bump how gari ira approach nigetha ukinye kiriari nigetha yicihe mundu atan, and that's how it should be. Thank you muno tugucokereria na maria mari ngathiti-ini nwanyita kama ine ukite o Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ino ni ndumiriri ya supermarket ya Broti iria kwa maritwa itagwo Optiven. Wafatara ng'ondu Kiambu, Thika Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven turi na projects haririe wega icigo-ini ici ciothe. Na to uguo tu ni amu thiini wa supermarket ino ya Broti no wigire kindu from as low as 149,000. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Twacoka rĩera-inĩ koguo twanjie na ngathĩti ya Daily Nation. Yes. Na tukirorerwo bara ĩyo ĩtagwo bypass. Bara ĩyo nĩ ĩrorwo na gwĩkĩrwo bumps ĩtige gũtuĩka kĩng'ero. No na ithuĩ Kenya bado na tũngĩkĩrwo mawatho mega na gwĩkĩrwo maũndũ mega no tũtirĩ na rĩrĩ, no tũtirĩ na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũragia andũ barabara kĩndũ kĩrĩa gĩtũragia andũ barabara-inĩ ti watho ona ti gũkorwo atĩ nĩ gĩtĩo na gũtwara na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga tũsurvive barabara-inĩ icio nĩ gĩtĩo. Nĩ tũtĩane twĩ bara, mũndũ ũrathiĩ na magũrũ, mũndũ ũrathiĩ na ngari, mũndũ wĩna mũithikiri, mũndũ wĩna nduthi, mũndũ wĩna rori, bathi, tũtĩane tondũ barabara ici nĩ citũ, reke itige gũtuĩka cia gũtũnina. Arabu mũndũ wa nduthi nake rĩ, mũndũ wa nduthi nĩ mũtwarithia wa ngari, nduthi nĩ ngari. Nduthi ti nduthi atĩ ndũkaige atĩ nduthi nĩ nduthi, nduthi nĩ ngari. No menye ndũngĩkatirĩrĩ Kamau, ndũgĩkorwo ngari nĩ gũthiĩ irathiĩ na nĩiracemania na bara, ũcoke ũke we wĩcirĩtie ũingĩre o rĩmwe ũtigagĩria ndereba opportunity ya no makuhinyanĩrĩria rĩ gatagatĩ. Ndikanĩrwo na ngari iria barabara itarĩ nduo rĩ, ngari iracemania rĩ, ũkona tondũ nĩ kuoneka ta hena kajamu rĩ, mũndũ wa nduthi aroka na ũmenye wa mbere do expect ngari ingiuma na mwena waku tondũ na overtake rĩ ndũngĩ expect tondũ kwĩna ngari ĩngĩ iroka rĩ ndũngĩ mũndũ na overtake. Rĩu wonaga mũndũ wa nduthi haha gĩcicio-inĩ gĩaku. Na andũ a nduthi reke tũmenye atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũrĩ atwarithia ngari, nduthi nĩ ngari. Nduthi ti kĩrĩa ti mũithikiri. No na mũithikiri bado nĩ wagĩrĩire kũrũmĩrĩra barabara. Anga mũtwarithia wa nduthi wakora jamu ũrũgame ta ngari iria ingĩ ũrakũgerera gũkũ mĩena-inĩ rĩ ũinconvenience andũ rĩ, mũndũ ũcio ũmenye wona kaũndũ gokĩte ũgĩtua kũra rĩ mũndũ wa nduthi haha. Haya, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mũthĩ nĩ mweri ĩmwe, ngoro nĩ nditũ. Kwĩna kĩeha mũno ũhoro wa maũndũ ũru kaingĩ mĩtino ya barabara mĩingĩ nĩ preventable. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũturaga andũ aingĩ atĩ mũtino wa barabara kaingĩ ũngĩrora kũngĩkwo analysis ya na thutha no wone mũtino ũcio nĩ ũngĩra avoidirwo. Haya, rĩu rĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo George Kinoti. Yes. Ararĩ mũnene wa thigari cia ũthuthuria nĩo metagwo CID. Wabici yake nĩyo ya DCI. Ũrahĩtanaga na andũ mũno hĩndĩ ĩno arakĩrĩ wabici ĩno nĩ agĩtigire wĩra, na rĩu kũratuĩka rĩu nĩwe ũrahĩtwo tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kinoti nĩ ararehete macira maingĩ mũno ma maigĩrĩra, macira ma fitina cia kĩũteti nĩguo kũratuĩka. Ũmwe wamo arĩ wa Deputy President Rigathi wa Gachagua ũhoro wĩgiĩ ungumania.
riu thigari nene kana andu anene kuria gwa borithi ni meyumiritie Njoroge na makaheana uhoro shararuku na makoiga ati George Kinoti ni njama athugundite ya kunyarira na njira ya macira matari na kuria mari ateti megatwo a kiama kia UDA umwe wao ari deputy president Rigathi wa Gachagua na maundu megie ungumania. Riu gatheti haha turi ha karatathi ka mbere ndukambe kuma hori. Munene wa thitango cia muingi ugwitwo Nurudin Haji no thitangaga andu niguo ni ahithuritie ati no anyite na athitange George Kinoti iguru rigi cira wa maigirira ukonie Rigathi wa Gachagua deputy president akiuga atiriri Kinoti marutaga wira nake no gukorwo ati marutaga wira nake ti kuga ati angikohe watho oinire ri ati ndangiaga kunyitwo na thitangwo. Riu Kinoti ni kirona gatheti ya Daily Nation ikiuga ni mundu wi handu haceke. Ongethie page 2 ri orocio ni wekireirwo urito ati mundu gwitwo Kinoti undu uri arekaga ara acaririe maundu maria mothe moru megie horo wa Gachagua mamwe maingi me maheni nigetha atigirire Gachagua ni anyitwo ni tondu Gachagua ndari kana deputy president ndari mwena uria wa kiuteti wakoragwo kuo kana uria wa uria wagiathanaga na gwatuika atiriri Gachagua had during the campaign so dikana nginya hindi ya githurano deputy president ni aigire atiriri ati Mr. Kinoti was on a witch hunt and claimed that the court case was politically motivated. No na igete oguo. Cira wari wa fitina na cira wari wa kiuteti ni macira ma maigirira. Haya nakaiga atiriri ati kuringana na ori marona Kinoti atangitaga mundu wothe utari mwena wa wari mwena wa UDA utari mwena wa thirikari no na wari ama supportaga thirikari mona gatari mundu urahurana na ungumania. Riu turakiroha ati ni uhuthu hihi President William Ruto agithondeka commission of inquiry na commission of inquiry ni teria agikona uririkane Moi wa Kibaki wa wathani ni gwathondekirwo iria athuthuririe maundu ma Goldenberg urua commission ya inquiry na diriga ni urukana ni wega wayo ri yo kari ni igaga mundu nona andu maetwo hau gutariria ri ni mageragera kindu kiretwo ni gatheti embarrassment ni rigiconoko irehaga tondu commission of inquiry ndeto ciaragio cararuku utiri undu uhithagirirwo ikoragwo ya guthuthuria uhoro kama utire warire cigana ngigire jitwire atiriri hana wekiri atia na woiga ndwekiri uguo wira urehagwo na makonia tondu gutiri undu mundu ekaga ika Kenya nigeto commission of inquiry na ne mbere ya kamera no ha handu hakiragwo kamera ciehere agirito rukira kira dona nyamu ya Goldenberg rim ni ekirwo wega na gukimenyekania no the government is saying the cases later collapsed and Goldenberg beneficiary remained free. Taraka tuthie page 3 toigwe mundu gwitwo George Kinoti arerwo atia ex-DCI boss George Kinoti against DPP. Haji arera Kinoti atiriri. Reka twajie na ciariri. Tondu ndona ni tondu twiri. DPP Nurudin Haji against the DCI. Ni maundu mariko Haji anamo arera Kinoti ekite. Ni marathitaneri ni marorotana. One. Haya mundu gwitwo Haji arera Kinoti atiriri. Ni wabonjire kana ni wekirire nginya maratathi ma mathara. Oira wa maheni uriguo warehire guko igoti-ini kuigirira Gachagua ati Gachagua ni angumanetie ciringi bilioni 7.3 na ni wamenyaga ni maheni no ni tondu ndari wa kiama kiria urenda kana akamuhehenga akamunyita akamurugamia bawo-ini akimenyaga ati deputy president hidene riri Rigathi wa Gachagua hindi yo mubunge wa Mathira maundu macio matiari mama. Haya undu ungiacokire agika ni pressure iria eraga Kinoti no eraga DPP atiriri athia kwa media agia mikazi yangu nimefanya mtu ameshindwa kufanya kazi ni nani ni Haji na eraga andikia moho umenye uhoro ucio wakinya media inere gwatika atiriri ati haro ya ungumania ri hari arahatira ri tigwo thuthuria ni gwa thitango pressure on investigators andira ma investigator mathire makihuragwo thimu ni ucaririe kaundu koruga Gachagua ni urikirie ni ona gotikare kurehe tutware igoti-ini coercion and threats
coercion ni gutindikiririo coercion ni kwirwo haya ni kwirwo coercion ni gutindikiririo na threat ni kwirwo waga mikana lack of good faith kwaga wendi mwega wa kuruta wira uthuthuria ndureko hena ngoro njega arenda nigetha ngania nigetha deputy president ndakana kinya hau akinyete umuthi ni uthuthuria wina nongorerio that is the word urongoreirie gutigira ate mweci Gachagua ri ni anyitwo nioneka ni mundu muru maitho-ini ma muingi undu ati nginya ndangikoneka tagire gukora ikarire gitikira ikarire lack of integrity and professionalism in the office of the DCI office ya DCI ikaga uigiririki na uruti mwega wa wira ni kuri mithingi na njira uria taruo na wira uitwa media ni kuri mithingi ria tubitigita ethics na professionalism uria twagire kuruta wira correct gutiare kuria kwa Kinoti na wa mugwanja uria arathitangirwo ni Nurdin Haji ni ati macira make mothe kana maingi mamo matiakoragwo na wira igwe gwathi nona ni atindikiriria Haji atware cira igoti-ini maabitha mero mathi makaruta wira ri gutire ungeturia igoti-ini tondu ni mwathitanga rigathe wa Gachagua ri we ha wira gutire ona ukona abitha cio borithi ndanoka na rukwa nja haria haranyitana kama na nwega gutariria na tutacoketio ria nake DCI aretetera maundu ma mothe Gachagua rerwo ekite ri no ngimatuirie tondu ni marakirwo uria mekite ri maabitha ya borithi aria matumirwo ri nio maraugire ithuĩ tutiagiriire kuruta wira uria twarutite wira uria kwagiriire ni gufoco twafocagwo koguo menye nginya abitha a uthuthuria ona guthi kunyita Gachagua mathire kumunyita tondu ni mafoco tiguo kwagiriire haya nake mundu gwitwo Kinoti ni wega tumuigue ri Kinoti nake aracokia koiga atiriri we nawe DPP ri ni wahuthiraga unorthodox means to develop the interagency terrorism guidelines akini ahuthagira njira itoikaine na itagiriire unorthodox ni njira itoikaine kana itaririo ciagiriire kana itari kiwatho kugeria ku wakeri forging personal details of two senior police officers during a meeting in Naivasha atini aforgire maratathi ma afitha area borithi kana wira wa andu area borithi nguci acio marakiuga mariganete na wirai hiring a faceless professional consultant during the drafting and the formulation of the guidelines ati warehire mundu leto consultant tutaramenya no kiruru kia mundu tutirona ni odio tutiramenya ndaramenya kana uri koyo waheirwo wira ni mundu gwitwo Nurdin Haji wakana ri ni ati Nurdin Haji kana wabici yake ni yafikaga signatures nicio irore cia maabitha a borithi haria iratathi ria thitango rigacainwo reka gutho signature ya muborithi no ti muborithi uria wa saina ni kufunjie signature ati ya funjo undu ucio ngene perjury ndenda kumenya perjury tondu nikiritwa ni twaria kiwatho ri ikoragwo ari the offense of willful telling an untruth or making a misrepresentation under oath niko yanania we na wira we hetete ucio ngene uici kana fraud riu niguo marakira na haruko aituka mundu gwitwo George Kinoti ahana mundu muhagire thagiri mutwe ethio taine tondu wa maundu macio arerwo ekire na aria marauga ati aria mararuta wira uyu ri no andu aria makirutaga wira nake na Kinoti atigire wira immediately ruto ya utongoria kana atuika president na kuratuika maabitha kenda aria marutire rungu rwa gikundi kiria rwa ruhonge ruria ombite getagwo special services unit ni mathitangitwo ni ndu wa kura kwa ahindi eri aria mari part ya Ruto's presidential campaign and their Kenyan driver during an interview with KTN no ngathiti yandikite hai Mr Haji arauga atiriri no nation yandikite no nginya no ni marajiri kwandika nginya ndiko ndikana nginya turagira ngono inoro ukero arakeire inoro haya aragira atire alleged that the evidentiary material that the DCI furnished the prosecutors with in Mr Gachagua's case were forged documents ati maratathi maramatwari igoti-ini maguthitanga deputy president hĩndĩ mũmbunge wa Mathira mari magũbĩkwo mari ma maheni maigerera na ciro cio nĩ ciro tarĩ na kiene na araigire ni agutia na ngathiti tugithoma page ya mbere hanini ri Nurdin Haji, the head of prosecution, has hinted at the arresting and charging of Kinoti over the Gachagua case, saying that the former DCI was a colleague and I don't want to, but if the law was broken so the page 4 kuria turerwo kiama kia UDA ni kirahingire mirango na kiraga kunengera aruna akio thini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza iturwa thini wa kamiti retwo the Parliamentary Service Commission. Parliamentary Service Commission ikoragwo na memba 11 kamau memba 11 ri mugwanja mathuragwo ni mbunge na mathuragwo ni kiama kiria kiumbite thirikari riu kiama kiria kiumbite thirikari getagwo UDA ti Kenya Kwanza
riu maroire itecho ciothe iria aroketirwo kana maria mahetwo maroya mubunge wa county ya Nyandarua niwe mugwitwo Mheshimiwa Faith Gitau maroya mubunge wa kundu gwitagwo Nyali Muhammad Ali maracoka mathie bunge ya Senate maroya Senator Joyce Korir nominated na Senator John Kenywa wa Laikipia na acio the mari mwena wa UDA hau atiri horo wa Kenya Kwanza ni UDA ro ile ciothe Azimio no marero atiriri na inyuire he andu igana na inyue Azimio rehe andu atatu Azimio maragayana ao na njira eno Okongo Omogeni ni senator wa ODM kana wake makia ODM ucio araneo uyu wohetwo ri itiko darigo John Waluherekirirwo kamiti-ini yo ne njera niki niguo na ni ngukiyuria na waruki uyu ni wa Jubilee kiuria kiugo cia ntokoria Mheshimiwa Kionioka na mubunge na Wiper mararehe umwe ugito Patrick Makau mubunge wa Mavoko niguo Mavoko no haha wa mwana kiria Nairobi ukigira Machakos ndo na gatheti ni andikite wega PSC has 11 members with the Speaker of the National Assembly as chairman and the Senate clerk as its secretary. Article 127 ya constitution yuga atiriri the manner of the constitutional commission or constituting the commission iraiga atiriri it states that 7 members shall be appointed by parliament from among its members of whom 4 shall be nominated equally from both houses by parliamentary or coalition of parties forming the national government. Nanyita? Aya. Sawa. Riu adore matendaga adore makithuthuragia maundu na njira ciao ri. Marauga atire matiramenya niki kiratumire kiama kia UDA. Kiowe Senator John Kenywa na honorable member wa Nyandarua Faith Gitau. Bearing in mind, considering that they come from neighboring counties and are from the same ethnic community. Atia eri ni ya Gikuyu na maimete county iriganetie na ni kwagi gukorwo kirorwo makarehe kindu gitagwo questions on diversity. Kiuria giakwa ni riri mari na uhoti mari na uge mari na umenyo wa gukorwo mari thini wa commission ino tutekora kuria moimete. That's a good question. Agiko mundu ari no hoti ari no menyo ari na uge wa kuruta wira handu hothe Kenya ri atekurorwo kuri imete ri mundu heo wira tondu guti mundu tari kuri imete correct gutire mundu wekorire thi ino ani gwikora twekore tutiwe tari ni ndakoria ngiari Gikuyu of course watho niguo wikirite atiriri ukarora regional balancing ukarora diversity ukarora ginya merit ukarora integrity na ukarora maundu mangi maingi tondu riri tondu tugikorwo taru bururi wa Kenya ugikorwo ugo tuikarite aiko tu nio mena uhoti wa gwika undu ri kabira ici ngine ikuria atiriri itugikirora indo igitiga uhoti tu itugirora ginya ithio representation na regional balancing ati woiga angikorwo nio mari no hoti peke yake na niki turenda hindi iyo turenda uruta wira urutwo uhoti wa kuruta wira correct kogo matigikorwo nio me ukiruta riu naguo watho ndurumagirirwo guo watho roraga maundu mangi maingi to uhoti eni naguo twanjia kurehe maundu mangi tiga uhoti ri tugitinda hau dithering tugithirifa aiko kama uni wewe gutura ngari ri ndaciture no twende riri wajia kuga ati Njoroge anewa citure atakio gucitura na ninge igatiriri otieno angia kuheo kanya ndagikamenya gutura onake athoma na amenya ri ni akaneo agia no hoti tondu ndari no hoti tha ici ri tigwendera ndege githoma no hoti ri uria tungeigwa ni atiriri uyu wi no hoti ri ageri guteithia aya matari no hoti magie naguo no tutikahinyiriria uyu wi no hoti ati tondu wakore imete in fact Nyandarua county should occupy no tirikireta kiu no korwo bururi ni waku we wika ite ici njige ciacio acha bururi no ginya unaona bururi icio nikio cita county 47 ndirarega Njoroge no uria ndauga ni atiriri ena uhoti correct yes tathie page 6 yes eno hoti kogo kuri umete gutiganu naku na kweri chura go hindi chiothe hage mundu wa Nyandarua handu atiga komakati ndigo cia harorio ni tondu wa Nyandarua aya page 6 thutha baby nikio kwira gwatiriri watho na tugeria ku thondeka atiari no urikorwo he mundu urigua hinyiririo na kwi mundu urigua kogo regional balance diversity chukaga hage mundu wa Nyandarua gwikaga atiri kama ndio gutikoragwo isi taru mugo tugika interview tugika kurehero mundu kwenda ekaga inoro rucini ta ithuiri kwambe kwirwa atiriri mundu ucio ni akorwo na degree niguo mugaikora inyuothe mwina degree mundu ucio ni akorwo ni kwaria Gikuyu wega mwakorwo inyuothe ni muikurora what else is looked upon niki kingi kiroragwo nikoragwo maundu mangi maingi
na hata kuona ringi ukarigwo mundu cia heo niki na ona tiwe muthomu gukira aria angi atiwe ino hoti gukira aria angi no ndikoro ringi kindu itagwo attitude yes ukakora attitude ni ya win ti ability yo rara waku agwenda guthoma na kumenya maundu na ihenya ene tuthi page 6 ire na ti ati siri chuto Raila Odinga akira president William Ruto oti kanasha muige uge nigetha thirikari cenjie watho yuge riu no ike ati tondu gutire kindu gitagwo taxation without representation nigetha ujitie igoti nigetha ndute mbeca cia igoti ni ngubatara gukorwo ngiona ndiretio mbeca icio ni tondu akigiteterwo na ngirugamirerwo na ni marathire na mbere na kuga atiriri nici iraririo ni Kalonzo Musyoka thirikari ya Kenya Kwanza ni erire andu ni kunyihia garama ya muturire ni erire andu ni kuhurana kana nego kana mitaratara ya kurwa na ngaragu no uguo tigwa mareka kiria tha ici turona kireko ni Kalonzo raugire ni mibango yoria andu mekuongererwo mbeca cia igoti KRA ithukumaga mbia cigana kwa mwaka KRA ni thukuma mbeca nyingi kama yonganagia igoti ria ciringi trilioni 1 na bilioni 800 maite na icio no nini tondu budget ya bururi ni makiria ma ciringi trilioni 3 koguo he mbeca icio ni ta nuthu ni tuhuthagira mbeca nyingi ukiriria tuthukumaga koguo ngikorwo gikoguo eta bururi ri ugutura na thire taru ngikowe wa mushara wa 10,000 na uthira 20 ugutura withire wa 10,000 ona ti 10 ithia ikiongererekaga riu ni marakirwo mutanongerera andu igoti tondu maraugira ati igoti ri kwajia kurihio kuma mundu wa miaka 18 mambe meke kindu gitagwo public participation mwingi ukuruhanio tuthie Meru nitwabe turugame page 8 oh yes page 8 deputy president Rigathi wa Gachagua ni araruguririe mubango uretwo wa gutigirira ati ni kwagia na mawira kana guthondeka mawira milioni 1 tondu dalili ironania cia bururi wa Kenya iratuonia ati gicunji kia 38 turuma kenda hari igana ni hakuhi 40% matikoragwo makiingira yo yani tuge atiriri hari andu atandatu ethi andu 10 ethi andu ana matire wira no tare ani andu ethi na mena hinya na mena uge ni uranyitani na kindu kiria tugikundi gitagwo Kenya Private Sector Alliance KEPSA maragia na initiative iretwo the Kenya Youth Employment Entrepreneurship Accelerator Program iria guthondeka mawira kugerera small enterprises acceleration market oriented skills development and harnessing the digital economy guri kwatia kamau maundu ma Gachagua kana mutaratara wa Gachagua wa deputy president ri umanjanire na ruhonge rwa andu aria a biashara kiumberi kana andu aria a biashara cia andu kiumberi araiga marathondeka mubango urendwo riri guthondeka tu biashara ici nini guthondeka gutuma andu mathi mathomere kothi iria market irenda tondu kamau njungirie thomere kothi na kothi ringi guthondeka wira utangiandikwo wira ucoke expect bururi ugukura undu ucio ngi deputy president atigirire ni wahanika ni kugera kindu kitwa skills development and harnessing the digital economy kwiro tonga mwige muno koragwo kwa digital ni araiga ni onginya tigire ni wakinyandira na ni arauga atiriri ataramu manaruta mukana makauga uhoro uyu wa youth kwaga wira is a time bomb yes ni uhoro ungi hagurania maundu maingi muno koguo ne marokire na mubango cio wa guthondeka mawira milioni 1 o mwaka he mwanake munini kana muritu munini atari wira ni ugwati tondu wa mbere ena hinya nena time nena ugi mwanake ucio angiingira computer ini yaku gutire ona no aingire bengiria ciothe uiguaga guku page 21 ni kuria Meru MCA za Meru na governor wa Meru ni twaritie ndeto ciao no na twarikia ndirikani tuthi page 12 bali twarikia tuthi governor wa Meru page 21 MCA za Meru maroiga atiriri tutire na thina na kurutithania na governor Kawira Mwangaza nuko ngane kwanyitanire we no governor Kawira Mwangaza abe auge sorry aherere kana acoke muhera MCAs a Meru sorry na augire muingeine ena condition ti augire wabici aumire king'ang'a-ini muingeine na hatire toke nau katatiga kuongerera aumire king'ang'a-ini okay auge sorry MCAs a Meru ni ndamuheteirie ni nderire media na Kamau na Njoroge magicitenderia kwa Inoro ati ni mwanjetagia ihakiria ciringi milioni 5 na ni mwendaga ndimuhere girlfriend cianyu mawira auge uguo
auge ni kuhitia ni kuteleza ni kuteleza kwa ulimi na ninaomba msamaha kwenu MCs wa Meru. Siku anataka kusema hivyo, si kukusudia die daga na diatanyite kumuturia atekoguo ri MC matiramurekera no ekoguo ni mekumurekera na marutithanie wira ni thutha wa governor wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki gutongoria mucemanio wa kwiguithania atongoria a Meru no ni bane ateithagia ni mucio bawe na thina arauire kanya murigani uritha niguo kukiugaga aroire mweke ucio kumaiguithania na ni wega ndona governor ucio kaundu mwega kumaiguithania ndarigwa atiriri kai governor wa Meru akwe bishop ni mutungatiri ni muhunjia na muthuri wake ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani no ninyonaga ni atukanagia hii na kindu ta mugithi kidogo ni acema gogo kidogo hau kaigua karumba tondu haha bica inere ndamuona ena mutharafa uria wikiragwo ni mabishop ndarigwo ka koragwo muhunjia okay riu no wakeigwa muhunjia no arie maheni riu bishop mundu wa gikiro kia bishop mundu aikiro kia bishop ndikwenda guga hii kana chatodi na uira ndagehenania ndi na uira ndagehenania Njoroge ni hinya muno ogwe MC ni metitie ihaki na ni megweta mandikiro girlfriends nikio tugaga hao niho tugaga give time niko ngemenya kana yahenani niko henani arafu kama gudu othe ureka umuthi 5 years or 2 years or 1 day after this no gakorwo na impact na implications to the page 12 kira tuma joke page 12 ni tondu warire Kamau ni gukwaririo maundu maingi muno megie horo wa cenjia wa riera tondu cenjia wa riera ni na ndirakuria ithuĩ Africa ni tutukua murigo uria munene muno wa thina wa riera nona hindi ria yothe thirikari cia mabũrũri maria mathiĩte na mbere ciathukia riera ni undu wa gwaka iganda ciathukia riera riria thuka kuri iguru ri ithingi tukuaga murigo ruo no urokaga Africa ndio no gwo gwitũ kurara gwo Africa tene ndiaraga ogwo ogwo ringi burera wega kiria mathina maya twina mukorage thi umite gatuka mathina maya gutiari tene marehetwo ni mutugo wa mabũrũri ma thungu tarwa bica iha horia huri tirero ni yaku gitogo giki ukuona hau ri giki ndona tariki gada ko ndirahitia ndona tariki gada kia nuclear giki nikyo ikona na manyuma manene yo page 12 wone bica wone giko giki kiingira riera-ini ritu ri githia gigathukia nderagwo ni mundu gwitwo my friend gwitwo Job Kareithi ati giakinya kuria githia gigathukia ozone layer gikahana ta kimurengeti etigwo gikahumbira ni kimurengeti giakinya kuria iguru gihana kimurengeti gike kiritu one gikahumbira riu nginya maundu maria nginya miare yario ni thi ni fataraga nginya riwa riega igegathukia nginya uria riera rikoragwo rihana kuu riera riu thuka rigacoka rigacenjia nginya kuri nona kundu gwiragwo kwitagwo na glaciers niguo glacier kuria gukoragwo ice yo yagire gwikara kuu nigetha regulate riera yathukio ni ndu wa riwa kuingihari mai mau maikuruka makambatia sea levels ukona kundu kungi nginya matao ni momwe mari manene ni mathira ndikwenda kuga guku niko no ngechiria ri gitogo giki kiana tari either China kana India niko kwi ndogo cia muthemba na giki tigitogo kiega tikiega ni kindu kiuru riu kira kiramakia ri mabũrũri ma Africa ri maraugire atire gicunjĩ kia 90 harĩ 100 maraugire reke tuthio na mbere na kuhũthĩra petro riu na petro iria yumanaga na fossils no yendagwo na ukuthi ita oil na oil menye yo ironania 69 out of 86 governments thirikari 69 hari 86 munya gwe thirikari cirekaga cikaigithio bũrũri witũ tukwenda uhoro wa fossil tukwenda uhoro wa renewable energy tariwa na njira ingi uhoro uyu wa ucenjia wa riera ni waritio ni Secretary General wa kiama kia urumwe wa mabũrũri etagwo Antonio Guterres akoiga atiriri thini wa thi ni tukorwo na kindu kiretwo toxic air pollution diminishing food security ilio ni kwaga higher risks of infectious disease outbreaks ni kora mirimu itarahono na ya kugwatanio na ihenya muno record extreme heat tukoragwo tuhana tari matumbe mararugwo urugari ungihihia itumbe taira nigetha kureri ungiraumire nja uigagwo koguo ni kuwa kirugari kirari kinene muno ukaigwo kihia haya drought ngaragu ni guka floods uhoro wa matue kana etagwo atia mbura ya muneko mwaraho and more kwaura ari gukwaura uru kwara ari gukara uru yani undu ucio gakiria
kaba ucoko ha page yo heno ndaka na tutiari na moithu ne kureherwo how they 12 hari ya thene uhoro wa Kenha na fegi ya Africa itagwo Africa Development Bank maida guthondeka highway ikuma West Pokot ithie Turkana ikinya South Sudan ne jagareke yako highway Naigua, the road will be an important link in efforts to enhance regional integration, trade and development in the region. Ta imagine farafara yume West Pokot ethie ginya ehitukira Turkana ethie ginya Southern Sudan ne jaga yoreke South Sudan nigetha mwana ucio wa bururi ukure youth yako yone wira atumia ko mone wira na majerwo ginya mai tondu contractor ri twatiriri agiaka bare yo ri athie akienjagira andu mai ona rerirwo atiriri contractor. During the construction of the road, training should be offered to the youth, people with disability and women. Yeah. Na he mundu ngiro ajeria atiriri Kenya tukoragwo na highways ti super highway. Ginya theka super highway kinya super highway. Theka ni highway. Ni highway. Yeah, ndukamitage super highway. Na ikuru tukamita atia? Ni highway. Tutikinyete ungirora cia America farafara Korea ri na cia China ri cio ni super highway. Tondu he miako ikorwo yakitwo farafara-ini he maundu makoragwo thiini wa super highway goko gutire na unge compare ni ukuona uguo tutikona super highway Kenya tukona highway ni urani doubt asa dina ko doubt ona no Google American super highways, Chinese super highways na wacirigithania neno ri ni ukuona ino mosu ino ni fara ya guthie riri gicagita Texas be kind na kula Atlanta ti super highway tukona highway yeah turacokereria na ngatheti ya The Standard yes turacokereria kare kuraya yeah morning Golden Dreams Land and Properties Limited kaburi togoretie oheani wa title deeds makureheire Malindi Precious Gardens dakika 25 kuma Malindi Town na kilomita 2 kuma Marereni korigisheirio ne Ken Salt na Malindi Salt buroti shia 50 by 100 ne 120,000 quarter acre ne 200,000 marehimaya ne hamwe na title deed ko book ne 35,000 okay gwatira return ticket site visit ne mweri idhano November zibone 0718-004455 Shera BD House 3rd floor Royal Town Golden Dreams Land and Properties Limited your home your comfort Nikioreka kwaria mawedu hotaga kuhenio na hanini riu ye ndirenda unjire ma no igua ndica ni ngwendaga we ona buhi ni arendo kori uhoro wa mandu othe marendo korwo giuka gwitu ndenda unjire we wiu na mwiritu uyu muyi atia the great oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyuriti omega 3 na 6 na hinya uria arabatara ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya Breakfast with Blue Band grow their success day by day. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga hinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria mabati maya metagwo box profile Europe tile Jenga tile corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingi ngũrani mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyumba cia biacara na cia gũikarwo nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu Roiro Mabati Factory mali safi
kwa bei poa. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona nĩ mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngĩtoe mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Aya, we on air, live on air, Joroget, we on air, microphone shioni, yes. Camera shioni, yes. Camera 2, yes. Emurekete Kirea 3 on air, camera 1 ne idorete, neria yona na giaruo totiere. Na camera 4. No lewe na camera ya ruototia ni alidi kuma kule kaunti ya Vihiga. Ruototia ni haha. Akumulika ginya haha ro kamau haha ngiroko na no kana bua gitwira ginya kona ro giikaikia. Koja ri adaikara mwena ucio ri. Mekiraga ne koja mwena ucio tondu mona na gendera gia kihara. Great Haji's shock confessions. Haji akiaria na TV imwe goko bururi-ini wa Kenya ri ni aroririo ciuria ciigi uhoro wa macira maria makoretwo makieherio tondu hindi ningi arokirirwo kuratuika atiriri we bundu gwitwo Hajira niwe mutongoria wa thitango cia muingi ri kwatuikaga niwe njira iria huthu kana weak link ya kugiriria kuhurana na ungumania goko bururi-ini na unigire tuona orire Ruto na Rigathi wa Gachagua maingira matuika thirikari ri no ajia kweheria macira kumbe macira maya ni maigerera macira maya mari ma fake ni fitina akirwo na igoti atiriri Haji twakuhe ciumia 3 ucoke riboti ni cia cira wa ciringi bilioni 7 na milioni 400 cia gwikwirwo ungumania cira uria uthitangitwo deputy president Rigathi wa Gachagua na utuhe report riu araigatiriri ingiaria maite kuhenania hakinyire ni ha Rigathi wa Gachagua ona ngirora wira uria wandikithitio kana urehetwo igoti-ini wa nino ngweheria cira wa Gachagua tondu cira wa Gachagua wari wa maheni akaoiga atiriri ona ngirora mwehitwa ni ndire no ndungi cira uyu ni ngweheria na ndio ndirahithirira na hakinya ni kwaria mari ngwaria ma uyu cira ugomeire deputy president Rigathi wa Gachagua ni wa maigirira na ndire naguo angiuga uguo ngurugama na kiugo giakwa na ngurugama na uma uyu cira ni ngweheria haya iwe ri DPP ri niwe wa kirege urakirega gwitika wira riki ndu wa gwitigirira watwara Rigathi wa Gachagua igoti na ndari na mahitia kiuria kiu ni kirorio ungethie page 6 na kirorio ni a Kenya ni ukaerwa atiriri mundu gwitwo DPP Haji aiko wareheirwo cira moru ri numenya mundu ta Rigathi wa Gachagua atigiriro athukiirio ritwa tondu ritwa riake gutindirigathera ona cira weherio ri kuri andu mari muonaga ari o mundu we na ungumania na ti mahitia make na mari ma maheni na we nwetikira ciro cio thigoti-ini ritwa ria Gachagua Njoroge ni riguthera ciro uyu weherio tondu ni horo ni warikia kwiyumiria ati wari cira wina fitina wari cira wina uteti wari cira wa maigirira na cira utari na uira kana cira wina uira koko uira utari ndari kana kio koko ni kuga ni fake na ni maheni wakiri wetagwo Donald Kipkorir ni mwandiki muno kuria Twitter arauga riu ri miario ino ya Haji ironania mundu weiturura na mundu wonekana ndakoretwo ari faithful to his office over the period uguo Haji araumirire na araubura ri ati ni kuonania ni mundu faithful ni faithful mundu mwihokeku ti mundu urakoretwo ari mwihokeku wabici-ini ihinda riu ararutaga wira iyo ni miario ya wakiri wetwo Donald Kipkorir kiugo kiragire ngumo muno kuria igoti-ini ria Supreme gitagwo hot air niguo kindu gitagwo hot air mehe hot air ri reiterating the hot air reference of the Supreme Court, Haji claimed that they later realized Gachagua's case was a wild goose chase affair after it fell into the pattern of misguided hubris. Dika
Wandĩha briska and hubris. Oria wagĩtamũka mũthũngũ ũngĩmũratamuke mũtaratara ndangĩhota. Wagĩtamũka ũrĩa kũrĩ. Hii ni kizungu kubwa. The lead investigator in the case has since recanted the original affidavit, saying he was pressured into doing it. Muthuthuria munene cira-inĩ ũyũ rĩ Wagacagua nĩ ericũkĩtwo na akaregana na mwĩhĩtwa wa ũrĩa ehĩtĩte mbere akoiga we niĩ ngĩka ũguo rĩ ndarĩ mũhagĩre thagiri mũtwe. Haya mũthingi wa cira ũcio wakĩtwo mũthanga-inĩ igwe. He further revealed that he would formally withdraw the corruption case against Deputy President Rigathi Gachagua because it was built on quicksand. Yeah. Taibaji mũndũ ndangeja mũthingi. Mũthanga igũrũ nĩ horaigĩrĩra. Wari nĩ bigina there ihenya nĩ tũthitange Gachagua ihenya na hatirĩ na wĩra wĩna kũrĩ ũrĩ no fitina. Rĩu tũrakĩrwo hatĩrĩrĩ taũra. If I have to go by that affidavit. Aikongurumira wĩra ũcio ũrehetwo igoti-inĩ na nĩ wĩra wĩna mwĩhĩtwa. I will withdraw. No nginya njeheria cira ũcio wa Gachagua. And I'm not afraid of saying that. Na ndiretigĩra kuga ũguo tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Hatirĩ cira Gachagua naguo. Nĩ kũigĩrĩrwo. Tume hau. Cio nĩ twacira ũrĩa ciandĩkĩtwo. Ũguo nĩguo gathĩti yandĩkĩte. Page 9. Aruti wĩra a thirikari Geithĩ Kairũ-Cinye. Good morning civil servants. Minister mwerũ wa uruti wĩra wa thirikari ũgwĩtwo Aisha Jumwa aroiga mumuhe mĩeri 3 mweri wa 11 mweri wa December na mweri wa January ũgĩthiĩ kũrora account yaku February ũgakora we muongerere mũcara nĩguo February 2023 mĩeri 3 yathira aruti wĩra othe a thirikari nĩ mũgakora mĩcara yanyu ĩmĩongerere Njoroge tukoragwo na arutĩra a thirikari 923 900 the government is the largest employer no yandĩkĩte andũ akwe milioni 1 ta ndenda twĩka ithabu rĩrĩ mbeca iria tũhũthĩraga kũmarĩha kwa mwaka nĩ ciringi bilioni 890 na tũthũkũmaga 1.8 koguo more than half of what we make ciria kũrĩha mĩcara ũngĩka ithabu rĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ no wĩke ithabu rĩu na wone nĩ ta mbeca cigana average mũndũ wa thirikari arĩhagwo no harĩ na kĩũria kĩrorio andũ 900 rĩ makĩrutĩra wĩra andũ milioni 50 900 mararutĩra wĩra andũ milioni 50 koguo mũndũ ũmwe ararutĩra wĩra nĩ andũ igana tũrore oro rĩu tũrĩ andũ milioni 50 Kenya na tũrutagĩrwo wĩra nĩ andũ 900 so nĩkĩo gĩko divide harĩ no ona milioni 50 tũrĩ andũ milioni 50 na andũ arĩa matũrutagĩra wĩra nĩ andũ 900 andũ 55 mũndũ ũmwe civil servant ũmwe 55 civil servant ũmwe agĩrĩirwo gũtungatĩra andũ 55 we gwaku na mũrĩ atatũ rĩ ndũrĩ na mũndũ wa wĩra mwarecoka muge atĩ aruti wĩra a thirikari nĩ aingĩ nĩkĩ but you see mũndũ ũmwe wa thirikari arutagĩra wĩra andũ 55 cio nĩ andũ aingĩ mũno nĩ tũrabatara kwandĩka andũ angĩ gwa thirikari mũndũ akorwo mũndũ na andũ aigana atatũ ũguo auga ta mũciĩ titaguo ũguo rĩu hau kĩrĩa no mũhiano rũraya rĩ mũndũ ũmwe wa thirikari arutagĩra wĩra andũ igana niĩ ndĩrona ta niĩ ũngĩanjũria rĩ nĩguo na marĩ aingĩ ta imagine ti aingĩ Njoroge ta imagine ũngĩrwo kũringana bado na service nĩ service ĩrĩkũ ũrathiĩ horo wayo no ĩno nĩ average andũ nĩ mabatiĩ kwandĩkwo biũ gwa thirikari ta imagine thaa ici we wĩrwo ũkũ interview andũ 55 ũmũthĩ no ũhote wĩrwo ũkuona andũ 55 no ũhote wĩrwo ũgwĩka ng'ano 55 no nĩ itirabatara o mũthenya irabatara mwaka mũgima nĩ o mũthenya wĩrwo ũrekodi ũndũire 55 no ũndũire coka ĩgathiĩ weekly no ĩgĩthiĩ nĩ ĩrathiĩ weekly what I'm trying to say nĩ atĩrĩrĩ no nginya twĩcirie atĩrĩrĩ twagĩrĩire kũrora nĩ services irĩkũ critical nĩ irĩkũ irabatara andũ aingĩ na irĩkũ irabatara na nĩ kwĩ mabataro ta rĩu mabataro ma ndagĩtarĩ ona angĩona andũ 55 nĩ ega ndangĩhota matingĩrwara othe mũthenya ndangĩmĩka matingĩrwara andũ othe 55 mũthenya na
ndagitari ni nya muno ndothe marware muthenya umwe uguo ni kuga atiriri hari kundu kwa thirikari kuri andu anini mahinyirikaga na kuri kungi kwina andu aingi matakoragwo andu aingi gukira uria kwagirire na kundu kwina duplication of services. Yes, rikia magiro gwikana ni kuharmonize ako ni kwa ndagitari gukorwo andu aingi ndikuona ndagitari wa nona security borithi na warimũ rĩ kuri kwa yuko na andũ as much as possible ndagitari umwe angiona andũ 55 ne hari nĩ kĩndũ akora matingĩrwara mũthenya ũmwe nĩkĩo ndĩrakwĩra ũguo haya rĩu rĩ nĩ tũrakĩrwo arutĩra thirikari nĩ mekũongererwo mĩcara tondũ mena wĩra mũingĩ mũno mararuta they need a pay rise. Haya andũ arĩa marutaga wĩra kwa Huduma Center wa thirikari marego mũrutaga wĩra nginya thaa ĩmwe ya ũtukũ rĩu mũtiriumagĩra 5 tondu riri gatagati yaka ga 5 to 6 ithe tukandũ makoma kimira wira taru tigauma kibarua ithe togithia hau noneka wira how to wathogicenjirio. The centers will now open at 7 a.m. and close at 7 p.m. Rutangikutera mathaa 12 no no mathondekire shift tagwo gwito Njoroge mwakorwo mena andũ a rucine Kimuri Matemo ndeka batafukia ciria atiriri kaingĩ taru nona nitugeumira wira 5 na uigagera kuingira 8 nona no age kahinda ga gutonya haria ha Huduma riu ri nikio magĩrĩo mathondeke shift nigetha tuomira 5 na nĩenda Huduma ri no gwikora mundu ringi ukire thaa 8 na nigetha kana mundu ukire muthenya thaa 6 oimire thaa 2 otherwise ndũngĩigwo wabici 7 to 7 no igwa no heo kindu ita overtime kuri magenda kuruta wira nigetha ongererwo overtime so kuguo iyo no mubango wa thirikari uria mekũiguana uria megũbangana no ndũngĩbũcwo atĩ kuruta wira 12 hours aca magire kuruta 8 hours ndũngĩrwo atĩ no wamenya nigetha uingire thaa ĩmwe wĩra-inĩ umire muciĩ thaa cigana kwanja ũngĩkoikaraga Rongai ũhũthĩra Mombasa Road umire thaa 10 koguo gũkĩrĩte thaa 9 cia ũtukũ ũrĩcoka muciĩ thaa 5 cia ũtukũ hau atĩa sawa tuthie page 10 page 10 ndona riri governor wa Murang'a ni araiguanĩire na maundu ma NHF kama no arikana tukirwo ni hinde tokongwagira muthenya wa macujari ndena muthuri ogwetwo Kaguthi guku thiini wa studio na akijira iko gwikindu gutigirira a Kenya ni meka kana angiurio riutie mukenya ni aingira kadi ni ya NHIF Nikora chika governor wa Murang'a gwituriko kangata ni initiate program ya gutigirira ati andu 21,000 na 261 ni maingira NHIF na akaiga ni inform the public about registration ya the 170 million package negotiated with the nona akathia kaiguana na NHIF nigetha andu makona na health cover tena kindu kiretwo kang'ata kia haya kang'ata kia iretwo kang'ata kia na ina moguni maingĩ mũno kuri andu a Murang'a tondu nginya akorwo na thina wa magego ni ukurorwo ni kang'ata kia akorwo na thina wa maitho optical maitho uhoro wa maitho ni ukuheo utungata ucio motungata maria ungithie thibitari cia andu kiumbe ri megoro muno kang'ata kia ina ciringi 100 for the principal immediate family teru ngone nie gwakwa ri ningurihirwo ciringi 100 cia thibitari na kuria nguranite ri kuria nguranite ona kuo nigukio 100 50 ni thirikari ya county ya Murang'a no uhoro wi haha ni do wa kang'ata care the recipients of kang'ata care will be vetted by the county government thirikari ya county no nginya iguthuthurie community health volunteers andu aria mathiaga guthondeka kurora arwaru na njira ya kwirutira ndegira makiarĩrĩrio bunge marihwo ndio bunge kurana mswada bunge ukiga ni magire kuneagwo kidogo mafatie kurihwo religious leaders atongoria a kanitha and chiefs nigetha gutigire kwina waragania ati we beneficiary we kuna niwe wagiriire ndungiukaingĩria mwana na hau we niwe wina thina wa kuheo utungata uyu wa kang'ata care nona governor athiete akanegotiate na NHIF on behalf of the county nikio ndirakwĩria atiriri riu nigukwenda governors makome proactive taweorie kwanyu nikie munegotiateirwo by the ni governor muthurite gaka ni kaundu kega muno ga mundu gwetwo kang'ata kuonania gacira kangi andu angi mangika kamau tondu ndirakwira guti kindu kina goro tha historigitani ma ungithiurore
WhatsApp ciaku kana mundu othe athia rore WhatsApp ndangiaga family ta ithano go ciena harambe cia thibitari otano maure ikuruka hukiado na nikurikia turarikia kuria Kajiado no hau Kajiado leaders say tribalism cost 2 nominees jobs kuria andu eri governor Olelenku arahete wira wa waziri na nio Waicanguru wa Ndirango na Anijeri Waicanguru wa Ndirango arahetwo wira wa gukorwo ari minister wa barabara kuria Kajiado na Anijeri nake akaheo wira gukorwo ari waziri wa gender maragire kuhitukio ni tondu ni agikuyu ni gatheti igatinie tribalism maragire kuhitukio andu acio njoroge ati tondu moimite kwa gikuyu na Mumbi tondu ni ciana cia gikuyu maraimwo wira maraga kuhitukio ni mbunge ya Kajiado governor amahete wira governor ndari no kabira governor Olelenku akahe andu wira akahe Ndirango na Njeri wira no mbunge ya Kajiado ikamarega tondu ni agikuyu riu mbunge wa Kajiado no thio gwitwo Onesmus Gogoyo MCA Erigor wa Ololua na Maina Mutiga wa Nkaimurunya na Mbireri Mwaura wa Ngongu ni maraiga Kajiado County Assembly Speaker na Majority Whip Stephen Igatho ni maraika kindu kiretwo partisan and tribal politics siasa cio kabira governor Olelenku wa Kajiado County ageka wega akarehe kindu kiretwo inclusivity na niko maritini aramaritainite agamaracoka mararega kwetiki akoiga atiriri Ndirango ni arutete wira mwega Ndirango ni mwega wira-ini Njeri ni mwega wira-ini andu acio ni mahitukio no maritwa matwarwo bunge kuri MCA maramarega ati tondu ni agikuyu maundu macio nimo magire gukorwo makiroro tondu twari uhoro wa diversity ntoko twari uhoro wa riri nikyo nguraga atiriri hakinyirira riu ni uhoro wa ona gukorwo ari angi othe maraheo taria mangirahirwo wira ucio mege no hotire no na hena andu angi ni mena hoti no na mena minority kwira matiraheo wira Ndirango ti wira aremetwo Njeri ti wira aremetwo no maimwo wira ati tondu ni agikuyu niguo na governor ni amaheire wira Olelenku na niko maritini tondu mari thirikari iyo engi na tondu ni aruti wira wega no mararegwo ti tondu ati ni wira maremetwo ni kuruta ti uge matari naguo wa kuruta wira no ni maritwa mao tondu ni Ndirango na Njeri kuria moimite no waugire aciarwo gwa Gikuyu gutire no waugire aciarwo kuria aciarirwo itwikora twekorire bururi ni witu ithuothe na bururi wothe ungituiria Ngai uria tuigite bururi wa Kenya no tuiganire ithuothe bururi gutire mundu wagire kuigua munini kana inferior gukira uria ungi tondu ithuothe katiba ya bururi ni tuigite in a place where we can enjoy maundu maria mothe bururi witu wothe wa Kenya utuhete na reke turekerie hau tondu ithaa ria thaigire tuko turugomirirwo ni kambuni ya Golden Dreams tukendia mugunda koguo mundu aikorwo na kiuria kigie kwi mundu cio MD wao gwitwo Fred Kahura no atutumira namba itu SMS tene ni 22488 reke thome message twatumirwo ni George Bogwa ari kuria Washington America ni atugeithia na wageithika nitwageithika muno arauga super highways na freeway don't have bumps super highway na freeway ndero na gwikindu Joan ni ajira gwikiritwo motorway motorway ri niyo kugwetaga na nginya speed yayo ti 110 ni guthina iguru na ku super highways cikona ri ni kuma inya guthina iguru na speed varies as well higher then ni koragwo na kindu gitagwo service lanes on both sides service lanes on both sides o wathi handu ri ngari ngithuka ri he haria ukumiiga nigetha makanika oke kana yuke athondekerwo hau urua super highway kana whatever wa mitari nidi kona njira cia guthi ugo na cia gucoka rure andu aikoro yokira handu harai na gatauni ri town ni affectagwo na njira eno taru umenye taru gikorwo ngari cia guthie na Nairobi ri cia gwira mwena uria ri andu aria mena nduka cia mwena uria na maigite indo irabatara kugurwo ni mundu agithii Nairobi kana akiuma Nairobi ri ni affectagwo no anyita na gukwira atiri taru gikorwo wigite supermarket ona barabara icio gitike highway ri menye ngari iri onaga gutinda gikuruka na kuria kenda guthi kuhura yuta nigetha yuke gure ningi icoke na kuria guthiaga ri andu acio ni masafaga so sometimes miako eno na maundu ma mothe marekwo kuria mundu magunaga na kuria mundu macoka kuhinyiriria ugo na njira ngwe Kenya tutikoragwo na super highway tena highway tutige kinyete super highway sawa thank you Nega muno reke turekerie hau nigetha tucokererie Kamau akang'ethe gututwara kuria kuritagwo Ndaragwa nikuo gwi kundu gwi Kireita gwi Shamata gwi kuria kwa Wanjiru wa Munyaki gwitagwo Karago-ini kuguothe ni Ndaragwa na nikuo Kamau wakang'ethe gukorwo agitutwara kuria SG wa kemeka Jubilee
Jeremiah Kioni aumite na meko makeria maundu maingi muno megie uhoro wa utongoria kana mukwariria kikigi akiri guo ucio utongoria yes yes asante sana thank you very much yes asante Je, wewe ni msanii? Skiza na Citizen inakupa nafasi ya kujiandikisha nasi kwenye mtandao wa Skiza. Ukijiandikisha nasi, unajipa nafasi ya kuwa msanii maarufu mwenye mapato ya juu na kufanya kazi na magwiji wa safu ya sanaa. Tuma jina lako kwa 20426 na tutawasiliana nawe. Kumbuka, kujiandikisha ni bure. Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Maundu maria ndirenda wike ni mo gwika Saria. Na we no nginya uthikiririe. We nduramenya mari ngigwika. Andu aya metagwo Maridadi Motors ndamamenyeire thiini wa television. Ungeigithia nao mbeca ni marihotaga gukuhe interest o mwisho wa mweri ni ndeithikite ni undu mbeca iria mandumagira nicio hotaga kugurira nguku ciakwa irio nacio ngaturikithia tucui na incubator na ngacoka ngagurira ng'ombe ciakwa irio. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Idakugeithia muthikiriria wakwa hamaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Nindiragwitira githomo kinene kiria Jehova Ngai atuteithitie kuhariria Thika Technical Institute ground. Nikuo twikirite hema nene kuma mweri 5 na nginya mweri 6. Mweri 5 tukajia kuhoera andu kwanjiriria rucini rwa thaa 2 naguo mweri 6 ni muthenya wa Sunday andu mauma makanitha-ini thaa 6. Na kikigoco ni tugatongorio ni nie Shiro wa GP wi mucamo tathiraga. Lehe family yaku yothe tondu ni mahoya ma family. Ngai akurathime ukihariria guka. Riria mundu uraigua ena thyroid eye disease no umurore wone ngumba ndari no maitho make maikarite ugu maumite no ugie na thyroid eye disease ona ngumba taumirite na no ugie na thyroid eye disease riria ngumba yumirite. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Good. Thegio gethi na mbere na kwirorera Inoro TV ni ithaa ria keri ria Inoro rucini na geithika haria hothe uri na karibu sana ni tugukwirite ithaa-ini riri tukorwo na mheshimiwa Jeremiah Kioni niwe mwandiki munene wa kiama kia Jubilee tukiaria au uhoro wa uteti na utongoria bururi-ini ungikorwo na kiuria kana mawoni na baito ya SMS goko studio ni 22488. Secretary General wa kiama kia Jubilee mheshimiwa Jeremiah Kioni geithika rucini. Ndaithika. Karibu sana Inoro TV. Na ngacokia ngatho ni tondu wa kuhe umweka wa guka guku neguo na ngwiciria njega guku kahinda ngiaga thiku iragithio 20 cigana na umuthi ndu turathie tugitaraga thiku na igana ngwiciria turathie tugicioha ciohe cia igana na cio ciakwa ciaku gukorwo cikinyite igana na no gakuwa mwekona kugeithia eroreri othe Inoro rucini aria maruma ucokia ngatho ringi tondu nituigitwo muone Ngai neguo handu-ini hao ni ndageithika ona tugacoka kugia na muturire muhuthu mweru. Good. Na muturire ucio ni tuguka hariguo otherwise ni ndirakiona we sawa. Tunashukuru Mungu. Wewe ungiona thimu ino itakurira ri ugacokeria Ngai ngatho tondu no gutue ngombo ona kono utungata wa githemba ri
mundu no akinye handu igwe na ndungimenya uri thiini no auma nja ni ukuigua no kamenya ikari uhoro hana ati urari ciande-ini ciakwa ko undu ukana gitumi kiaguo na ndakwamukirwo uria woka haya tutanoka hari niguo tutanoka hari uturo uria winaguo riu wenja na aria ngiri tareke nyambe ngurie undu tuoranie na Njoroge wa Githinji tugithoma ngatheti ati nyuĩ mũrĩte kĩama kĩa Jubilee mwamũrĩte mheshimiwa John wa Luke wa Sirisia thĩinĩ wa kamĩtĩ ya bunge iretwo Parliamentary Service Commission nĩ ũkoragwo kĩama ta kĩu bunge mwakĩamũra mũndũ mũtuĩrĩre nĩkĩ kana mwĩkũwe wa mbere nĩ wega kũmenya atĩ mĩeke ĩyo ĩkoragwo ĩhetwo ciama iria cirĩ na ũingĩ wa andũ mbunge na tondũ ũkoragwo na mĩeke ngwĩciria mũgwanja ĩgayanagio harĩ gatagatĩ ga ciama iria ciĩna andũ thĩinĩ wa mbunge na no wega kũmenya atĩ ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee tũkoragwo na twĩna mbunge 40 thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩrĩ kuo thabarĩ-inĩ ĩno na nĩ tondũ ũguo tũkagĩa na mweke wa gũthura mũndũ ũmwe thĩinĩ wa PSC Parliamentary Service Commission mundu ũrĩa thuragwo thĩinĩ wa Parliamentary Service Commission marũa macio mandĩkagwo nĩ Secretary General na mundu ũrĩa ũngĩkorwo akĩandĩka marũa macio nĩ niĩ na ndiandĩkĩte marũa ma kuga nĩ waruke ona ndiandĩkĩte marũa ma kuga no koguo ndeto iria ũngĩkora kũndũ guothe nginya ngathĩti-inĩ nĩ ndeto hihi cia kwĩgerereria kana gwĩciria tondũ rĩrĩa ndĩkinya kwandĩka nĩ ndĩandĩka na rĩathoma rĩtwa rĩgathoma ũrĩa rĩgathoma ndarĩkia hau njuge atĩrĩrĩ tũngĩtua nĩ tũgũthura Waruke ndigwĩciria hena gĩthĩna harĩ thĩna ũngĩkorwo ho tondũ ndiũ kĩrĩa kĩngĩtũma woe kara ũnjorote na nĩtũrarutire wĩra mũnene wa gũthura CSs nĩtũrarutire wĩra mũnene wa gũthurana na kĩ gũtikĩrĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka Waruke atĩ tondũ nĩ mũtuĩre kuohwo na nĩ arĩ na athi appeal nowe wĩna mahĩtia gũkĩra andũ arĩa angĩ ona ithuĩ ta kĩama twĩna rũtha rwa kũhũthĩra andũ arĩa mathurĩtwo andũ arĩa mahetwo mweke wa gũtongoria na njĩra ĩrĩa tũkuona twagĩrĩire tondũ watho watuĩka nĩ ũkũrũmĩrĩrwo nĩ ũrũmĩrĩrwo nĩ andũ othe angĩkorwo watho nĩ waga hinya ndũngĩagithio hinya kũrĩ Kamau na gĩkĩrwo hinya harĩ Kĩoni koguo Waruke tu ũngĩtuĩka atĩ nĩ wohĩtĩkia gũkĩra andũ arĩa angĩ mahetwo iturwa cia gũtungata thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee na ta Azimio tuona Waruke nĩwe wagĩrĩire nĩwe tũkũhe gĩtĩ kĩu tũngĩona nĩ ũngĩ wagĩrĩire no nake nĩwe tũkũhe gĩtĩ kĩu rĩu ũhoro wa kugaga mũndũ nĩ arohwo kana nĩ wa atumia 8 kana kĩ maũndũ macio nĩ tũronirio nĩ bũrũri wa Kenya ningĩ ona thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ti maũndũ magĩrĩire gũkorwo magĩtũtongoria harĩ maũndũ ma governance koguo no njigue ngĩhatĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria gĩa kuga atĩ nĩ twahe Waruke wĩra o rĩrĩa mũndũ agĩkorwo o rĩrĩa tuonete maũndũ marĩa mangĩ na no wega kuga atĩ ona nĩ ndĩrathiĩte kũmuona industrial area prisons tondũ nĩ mũmbunge witũ wa Jubilee na no wega kuga atĩ andũ a Sirisia mathurire Waruke na tondũ mamũthurire nĩ magĩrĩire kũrekererio amatungate kũringana na harĩa tũkinyĩtie maũndũ ma magoti na ndũĩ igoti ngwĩciria nĩ ndeto cirĩ ũkaire ndĩtatire gũkĩra ũguo tondũ harĩa twageragia kuga atĩ integrity na andũ macio nĩ maũndũ maikĩtio nja ya dirisha rĩu mũndũ nĩ atungate ũtagũtinda ũkĩnjĩra ahana atariĩ augaga aragia macio mothe matina bata maũndũ-inĩ marĩa marĩ mbere itũ rĩu koguo Waruke ni wetu na kama tutamtumia lakini no ngwĩra kuga rĩngĩ ndiandĩkĩte marũa haya inyuĩ nĩ inyuĩ mũtwĩraga atĩ thũ nene ya ũkũria wa bũrũri ũyũ thũ nene ĩrĩa ĩtũmĩte twage maendeleo nĩ ungumania mwagĩcoka bara ya ungumania yahana tegũikio nja hau atĩa nĩ tũkoretwo amwe ta ithuĩ thĩinĩ wa Azimio nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra kĩũndũ kĩu mũno na tũgakorwo tugĩte nĩ ũndũ tũgwĩkĩra manani no nĩ ũkũhana tarĩ ũndũ ũkũhũthĩrwo nĩ aikia kura kũherithia andũ acio mararũa na ungumania koguo ndũngĩkĩona woirwo rũhiũ tinio ngingo ũcoke ũige ngingo hau
Kenyans nio maronania matina thina wa ungumania na nĩ tondũ woguo tũtingĩtuĩka atĩ tondũ nĩ tugaga ungumania nĩ mũru tũthiĩ na mbere ithuĩ kugaga nĩ mũru na arĩa tũrera nĩ oru nĩ kũũtũgĩria maraũtũgĩria. Koguo no nyende gũkwĩra atĩ rĩu wĩra wa gũcoka harĩ chapter ya integrity na leadership na governance macio nĩ maũndũ ma gũkorwo magĩtindĩkwo nĩ andũ angĩ tondũ ona kanitha yo yenyewe nĩ ũraiguire yanĩrĩra rauga ndeto icio mbai mũtigane nacio. Na ira ndĩrarĩ handũ mathiko kũhurũkia mũtumia twathomaga nake mutumia ũrĩa na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ tondũ wa ũigĩrĩrĩku wake wa mũrutĩre wa wĩra wa family na nginya wabici iria anakorwo no kaigua bishops makĩaria na hinya mũno no makinya ndeto ingĩ na igua nĩ twatigire gĩthurano nĩ kuona makĩenda kanitha ng'ime hakuhĩ marũgamie kwaria ndeto ingĩ tondũ kĩonia arĩ gũkũ na ndararĩ waunda rĩu nĩ kaigua ira kaigua ndake na ndaigua thekete mũno ithamaka it was a good thing ndakĩmenya na niĩ ngĩkĩrĩ na ũritũ agĩkorwo no tũthiĩ mathiko nduĩke nĩ niĩ ciakwa nĩcio irĩ igũrũ no nĩ kaũndũ ga kwenda gecirio mũno nĩ tondũ andũ no mone tarĩ ũhoro mũhũthũ no ecirie mũno ngathĩti cihũrĩte maũndũ ma kĩnoti ũmũthĩ na mũndũ gwĩtwo kĩnoti na mũndũ gwĩtwo Haji na wabici icio igĩthondekwo hĩndĩ ya 2010 waruti wĩra mũnene mũno wa kwĩyũria atĩrĩrĩ ta rũrĩrĩ rũrũ rwitũ kana ta bũrũri wa Kenya rĩ tũgwĩka atĩa nĩguo tũrũe na maũndũ maya ma tongoria maroneka marĩ igũrũ ũrĩa watho nĩguo matige gũkoragwo atĩ no mekage maũndũ na iũndũ magatũnyarira magacoka magathiĩ na mbere na gũtũgĩrio na tũgĩthondeka wabici icio cierĩ na ndikarĩte gũcaria kũrikĩra ndeto-inĩ icio no wona mĩikanĩrie ya ndeto ya wabici icio cierĩ nĩ gũkwĩra atĩ mbara ya ungumania gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ nguo makauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno kĩama gĩaku Mheshimiwa Kĩoni kĩrarĩ wathani-inĩ thirikari ĩyo nĩ ĩrahũthĩkire gwĩka kĩndũ mareta political witch hunt na gwetha macira ma maigĩrĩra na atĩ andũ a mwena ũmwe no tũronaga magĩtwarwo mbaũ-inĩ we waruke ndarakĩrwa mwena ũcio na nĩ ararĩ mbaũ-inĩ na agatuĩrwo nginya igoti-inĩ na no ngũhende ngerekano cia andũ aingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa marĩ mwena-inĩ wa Jubilee onao mekorire marĩ mbaũ-inĩ na mũndũ anyitwo atwarwo igoti-inĩ rwa Jubilee akauma Jubilee agathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ akauga nĩ kũhũrwo arahũrwo tondũ rĩu twa Jubilee ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ nĩ atĩ wabici icio ciĩtagwo ikoragwo irĩ their constitution office holders and constitution offices na nĩ hetwo protection nĩ gatiba atĩ ndũngĩhutia DPP mũndũ gwĩtwo Haji ndũngĩkondwo na wabici yake ndũngĩmũbuta agire gũkorwo na meciria ma gwĩka o ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩkwo ataramakio nĩ kĩũka kĩa kana nĩ president ũraria kana nĩ mũmbunge kana nĩ waziri kana no ũguo nĩguo wabici yathondeketwo na nĩtakuga atĩrĩrĩ ndĩrĩ hĩndĩ yaimĩtwo hinya hĩndĩ ĩyo yaheo ndagĩka ĩno kana imũ thabarĩ ĩno yahetwo hĩndĩ ĩyo agĩkorwo nĩ aremirwo nĩ kuga maratathi maya moka matimagĩrĩru onake timwagĩrĩru wabici ĩyo na njĩra hũthũ na rĩu harĩ niĩ tũtirĩ na DPP ũcio wĩra wake ũrathirire meciria-inĩ makwa ũrĩa ndĩronire ambĩria gũikanĩria na mũndũ na ũraikanĩria na mũndũ umire wabici na gũcenjirie na we ũrarĩ wabici na nĩ wagĩrĩire kuga na kayũ kanene haha aya wandehera aya wa marehe nĩ ũndũ woteti na nĩtakuga atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ etĩkĩrire kuoya acio ararekereria rĩu nĩ ũndũ woteti rĩ ona rĩu tũtigĩeterere arĩa othe agũtwarĩrwo na gũtwarĩrwo nĩ ũndũ woteti tondũ ndarĩ na hinya wa kũmarega koguo arĩa matarĩ mwena wa thirikari ũmũthĩ arĩa matarĩ mwena ũmwe makĩharĩrie kuohwo nĩ gũtwarwo igoti-inĩ nĩ Haji tondũ atwaraga arĩa kũringana na ũrerwo nĩ thirikari ya mũthenya ũcio nĩ ũhoro ĩyo nĩ njĩra njiganu ya gũtũma gũthondekwo tribunal ya kũmũruta wabici it is a constitution ĩrĩ thĩinĩ wa gatiba ata tribunal nĩ setwa ya kũmweheria wabici nĩ kũremwo nĩ kũhũthĩra wabici na njĩra ũguo ciira nĩ kĩngĩtũma Haji akorwo akiuga ũguo ũmũthĩ maũndũ marĩa atangĩaririe hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩ thirikari-inĩ nĩ ta kuo na rĩrĩa tũrarĩ thirikari-inĩ ndarĩ na commitment ya kũrũa na corruption na nĩ gũkoretwo gũkĩũrio atĩrĩrĩ nĩ institutions irĩkũ ici ciakorirwo cikĩhenania na kanua atĩ nĩ iraruta wĩra kũringana na ũrĩa president augaga na wacoka gũcoka na thutha ũgakora ĩkaĩ andũ aya marĩ meciragia atĩa
to ni gukora institutions nyingi muno kweragwo ni ndaigua ria tureka campaign kureragwo ati wabici no neo iri under state capture riu ni hindi gukiona atiriri ina kweria wabici ici ni maheni ciari namo tondu na maria meragwo maroe na corruption ni Uhuru matiarwaga na corruption macira maya magire kumatwara igoti-ini niguo makuiria igoti-ini riki tondu jaji ni agukwira affidavit ino ti njega eheria aregire guthie na mbere na ku process hindi iyo niki nitakuga atiriri wabici ino ni amiendirie tene kuma kuri wira uria agire gukorwo akimirutira na ni ugukiona ati andu aria akoretwo akirutira wira ni hindi riu mena hinya wa kurutithia wabici icio wira na ni ugukiona nake ni no ndenda kwira guthikiriria muno ndeto ici cia irathi cia bwana Kinoti na maria mangi ni ukuona Kinoti nake resign wira tondu nitakuga akoretwo agitindika cases nawe Haji no atuikire gatekeeper na andu aria makoretwo magitindika cases riu nio me thirikari-ini Kinoti arekire undu uria mugima wakwehera haya na no gana hau kuri kina kuga atiriri kaundu kau ndikamenyero gatika na gatwaro wega ni thirikari ire riho tondu ithuothe turia rungu wayo imenyerere ndikahaie kuraga borithi ngoro andu aria marutaga wira wa kuhitana na ici na ndirauga aici ni ng'ania na ng'ania aici ni aria makumenyereirwo matikangorere ngukomete ni thigari iria ciuma nja utuku andu acio makoragwo makihitanwo nao matikage na kuigua ta magia hinya thabari ino gukira thire borithi ya twi nao nao borithi matikaigue ta maraunwo guoko no iro ya marutaga gutumenyera turi toro mari thakame mena ciana me family ona ono ciana citu ni athuri aitu ni andu aitu na atumia aitu koguo matikaigue ta matuika exposed makiruta wira tondu ona angikuru mararutaga wira meritwo ni thirikari ire rariho marute thirikari ire yoka ndikiagire kumaherithia tondu no thirikari ingituika ni ramaherithia no makuje moko na twanona borithi kujite moko bururi uyu merorere na kwirorera ni kwanurwo tondu twananurwo wonage ngari igithie icio side mirror andu meroreire na uti ungiteithio ri ungi ndutigwera gucoka hau thank you mheshimiwa ngatheti ya Kiumia ya Sunday Nation ya mwikirete hau negagwikira we mheshimiwa kioni kira mheshimiwa kanini kega kira mheshimiwa Sisiri Kariuki kira mheshimiwa Peter Munya kirete atongoriki muno aria muri kana murari mwena wa Azimio ona no kweturi mugacoka mugetwo Uhuru Orphans ciana cia ndigwa cia Uhuru maundu meri wa mbere ni ati ni gukoragwo na cabinet secretaries na Tamunya na Sisiri ni akiumite kabere no Tamunya na Muchero na Mutahikagwe na aria angi tukoretwo nao na Macharia na aria angi makoretwo magitungata thirikari-ini na riria thirikari ya mutongoria uria murai nake irehera onake mundu akoragwo ari tiari kwehera no ukimwite orphan no umwite retiree okiugo kiria ungenda kuhuthira iguru riake ugakoragwo akehera thirikari-ini ni gukoragwo na timu iria ingi aria makoragwo magicaria iti ikuringana na gatiba na niho riu gukiranie ta Kioni na kanini na aria angi aria turacaragia giti na tigiti wa Jubilee Azimio ODM Wiper ciama iria 27 na kuri aria mathurirwo na kuri aria matathurirwo ithuĩ tutathurirwo ni twitikirite no turi thiini wa Azimio na no gitwite orphans no orphans ni ta orphan ni mundu mukwire na digwiciria ni turi akwire pase tondu Uhuru ni retired arioho he is a chairman of Azimio nginya kahinda kari ariona utagiriire party leader witu ni Raila Amolo Odinga na wira wa aria matari athure ni gukorwo makirora thirikari ire riho iraruta wira na njira iriku na wira ucio naguo no tukuruta kahinda kau gakinya na ni tukuruta na mubango uria turona wagire kurutwo tofauti no uria gwakwa neko hau kabere-ini na
kenjuge tu tondu no waria kiuria kiu gwira umwe uria turenda gwika ni ati ni tugukorwo tugithondeka shadow cabinet na shadow cabinet ni kuga ati twetereire cabinet ministers ya mekirwo wabichini ni guthura amawaziri aria mangikorwo makirora maundu matire thirikari-ini no ni mariroraga uria thirikari irauga ninge ni mariugaga uria marona korwo nio mari thirikari uria mangireka na niguo Mukenya agakoragwo na maundu meri ararorania ni tukubanga ministries uria tukuona ciagire kubangwo niguo ituike tuonekana mubangire ucio niguo ngiteithia Kenyans makiria na turikoragwo tukirora gucokia maundu kuringana kana kugweta maundu kuringana na uria turona mahana koguo hario wira ugukorwo uriho na nikio ria tuga hari na bata wa recognize opposition wega ni tondu opposition ni wengimenyerera thirikari na ni wengiaria handu-ini ha mundu uria nginya waikirie kura riria aratindikiririo na handu hau koguo tutikire thiini wa thirikari turi nja wa thirikari na ukorwo tu thiini wa Azimio kuria mari thiini wa Azimio mari bunge kuria mari Azimio mari nja na ithuĩ turi nja kuria mari thiini toguo ndagweta na o ithuothe twina mawĩra ma kuruta na ona kurio gikeno o handu na nikio ndigenda gucoka njirigi njuge ta riu ni hari kaundu ona ko ndikwenda kuingira maundu-ini macio no ngwire riria twauga ni twetikirie iria ria Uganda riuke Kenya twetikirie matumbi moganda moge Kenya twetikirie nguku cio Uganda thinje ciuke Kenya ni hagire ukorwo hena thirikari andu mari shadow cabinet wa kuga ucio ni ugwati ng'ombe riu iria ni rikwabiria ukamirwo ngui kana maundu maria mangi matumbi twanona nginya andu ha Kiambu magithina ni matumbi tondu mokire mari na raithi kuma ona nguku kona riu uracithinjo gichiheanaga na maundu ta macio na njira ya guthenia mundu murimi ti nene ntumaundu ni taturu no undu tocio gungiga thirikari toguo turagweta maundu macio makiriririo andu maguthio na mbere na kuhinyiririo tondu ni njui munya ni arutite muno wa kugiria Museveni atwenderie matumbi iria na maundu macio thiini wa Kenya na ngukiuga uguo na njira ya matemo ya kuga ati ithuĩ turi nja na tucemanagia tukacemania na former president Uhuru Muigai Kenyatta. He has a lot of counsel, he has a lot of wisdom. Tukacemania ada Raila na no yakugweta kirugamo kia Raila bururi-ini ni kinene reke ngwire haya ndegwira ati atiriri by the way handu murari nake na ndeigua akiuga agikuyu matimuthuire ona matimuthuire no ngwire gikuyu uria maraikirie Raila kura iria iratarirwo tiga iria itanagitarwo na ndeto ikire okuo tondu no turi miaria twathi na mbere iria itakana iria cia kihanita cia ciorera ku ungiona haria kura iria turagonaga na iria aronire ruru ni ruri rugarukite na ni ndirakenire niwe kuri organize ugu na nikuga ni kwira andu tondu kuri andu marageragia guthukiriria muno na ndaigua gweta tutanaingira horo wa andu kaingi andu kuimwo wira na ndirakenire niwe kugweta uguo gwake o kuria gatagati ka ujaruoni akamwa gweta akamwe tigai kwambiriria kumenithio agikuyu na kwirwa gikuyu ni matuthuire matitwendete ni manjikiirie kura undu ucio eheria riu uteti ta mugikuyu ikarite hau ni waigua acokeria Ngai ngatho tondu kindu kimwe turacaragia ni kioneka mujaru na mugikuyu mage gwikuana tondu ria twekuana bururi uyu ni uthiaga uru hari undu ungi uragwetirwo hau tondu no ya kangethe na ujitikirie gwete tondu ni uramakirie muno ni ngoretwo uteti-ini ugakiria ka miaka karundo na ni twari gatiba-ini guthondeka na twari na James Orengo twari na mundu gwitwa Nyang'i gatagati-ini ka Ndeto Raila akiri matutumite mena Kibaki twatongoretio ni Uhuru na Orengo araugire atiriri ati twauma Naivasha 2010 ni mokire makwira ira ku report uhoro wa gatiba ira twaiguithaniria makiuga atiriri makia twera Raila ati ni turaiguithanirie cabinet ndigucoka guthurwo kuma MPs aria athure bunge
iri thuragirwo aria turonire CSS kuma na nja mundu akoywo tu na na hitukio ni mundu ungi no ambunge magathii magakirikio na mararikirie riria erirwo ati cabinet iri thuragwo guo ri amakire akirigwo atiri ucio ni bururi uriku murathondeka koguo akigwa kiundu kiu ti kiundu ona hanini etikanira naki uramakirie niki ithui na no wega ngwete haha ithui na ni twaumagarire nie tongoretio ni munene wa bururi uri urahurukire gwitwo Uhuru Kenyatta Uhuru atutongoretie nie ndiho na munya mugethie Naivasha tuauma Naivasha tukioywo Naivasha tugiuka State House ku brief Kibaki gatibe kinyete tukimwira atiriri ni turaiguithaniria atiriri ministers mari thuragwo kumaja ya bunge Kibaki agituria atiriri na hiyo serikali ni ya nani no era kiaragia ndeto ciake na sasa ule ana ule mzee uko na ile serikali wanakutania wapi nyita maundu meri munene wa ODM ni aregana na reciria riu munene wa PNU ona ke ni aregana na reciria riu ria mawaziri maumeja wa bunge na riu ha ni Mugiku na Munjaruo gwikwana kwa Mugiku na Munjaruo ni kuo gwaciarire thirikari ire ratugia miathanire riu korwo ni twari na freedom ino ya kwaraniria andu maranagirio guo tugathie tugaikarania ri ni tungiamenyete hwaini ona tondu turamwiko ati ni nyu murenda kiundu giki ona nyu mutira ona ithu tutira kienda na kaundu kau kahitukire tondu wake ni tondu hari maundu mangi na nimo maroka metha-ini ma boundaries constituencies mari ho mahana twahutia gaka gakuinia giki na etware gia thina gwikwana kuu gwituma turiki na thirikari iria leo regita rege ndika ngwire iria iraheire mweke thirikari ya UDA kuingira ni tondu wake na hani ho ngwendo nyite ndire raiguire ati mama boda agetago mama mboga na mundu wa boda na no ngwiciro ragitwo hasara ni atuika ni agutuika cabinet minister mundu uria wa kawaida araugire ina kweri no hote kuingira thirikari iria ya ndairihiriirie tondu andu aria thuraga matingiraga ki thirikari-ini solution ya mama mboga na mundu wa boda wora igwa thirikari weciritie ni gukorwo thiini ndunaingira solution no imwe ya ku make sure andu aria wathura nio mathiaga thirikari-ini na neo constitutional amendment iria yarehetwo ni Uhuru na Raila iria andu mararegania na ndeto yo yari ya kuhonia kiundu giki kiratuma mundu aigue thirikari ino ndaihiriirie muno mundu uria wathura akona mweke wa guka thiini wa thirikari ari na mandate yaku ti vetting committee ya andu 12 haha ni mundu wathura we akagia na mandate yaku agathia agatuika waziri kaundu kau menya ni karitio ni Kibaki atwirire tu hii serikali iko bari sana na mwana tondu riri gwekirwo mundu wa kuvetwo ri riri gwekirwo ndari na connection ndari kuria muingi-ini riu ira turari mathiko-ini ku ndakwira bishops ya ICK maragenirie ni kukihe mweka wa tutinaria no ni ndirakenia ni kuona ati kweri wira munene muno tondu na mamenya ithu tuti watu onona tutiitikira guthii tiri mwe twanarega guthii na ruhuho afana na kuga ati ni ku andu oingi uriti kuga ni ku Ngai arauga ati agureirie andu kiundu tondu ndaigire ukirwo kiuta kiu ona Ngai no agureirie mundu umwe no ngisoma anyway ketuti uthi naku tondu tutwikire muno maundu mothe turathoma Bible tukahitania na kuga atiriri kanitha-ini yo ni kurokire CS uravetirwo warads na kindu kiru kiria gia gukuhakura ni ati nginya nie na ndikiri mundu wambiririo teti ni jaire ukorwo ngimenya mundu ucio aingira ndinamenya nu acha ona ndiramenyire nu tondu karatathi ni karahitukirio ni mundu gatwarwo haria hero kwingania ukire yuge na ti mahitia ndai na mahitia njeru is a nice man pleasant guy no hau niho gwatiuri woka wi thiini wa thirikari koguo maundu maria turekana tureciria ni maria urikoragwo ikarite thi kuhitukia you are the policy you are top na nduikaine hau niho thirikari yoranirwo na mama mboga
na mundu wa boda boda agikorwo ithuĩ tutiramenya mundu uyu tuikaranitie nake mundu uri kanyagia wi mairo-inĩ akamenyana na mundu uyu ate akaigua kiundu kiu na riria waheo kura Ndaragwa no ri ungi aheo kura Seme we wi wa Ndaragwa wihokeire andu a Seme gukurehera mundu na wa Seme wehokeire andu a Ndaragwa kumarehera mundu ucio ni vetted ni public no tondu ni nyue mwahitukia gatiba ino mwashimwa kionire mwathie Naivasha mwashira muno ri andu aria mari na riciria riu reumanite na ki ria ati waziri ndakorwo ari mubunge rehetwo ni kuga atiriri mawaziri maya mathuragwo magatwara utongoria kwao no kuria kwao na niguo maundu maya mehere ni tweherie mundu atie gutuika ni muthure kwao agatuika thuro ni wa atuika wa bururi no ni kuri maundu mangi maingi mekirirwo gatiba-ini ma mitigate kana ma kuhuthia wonjo ucio wa mawaziri undu umwe ni twarehire devolution becha riu ni neo governor athia kurie kwao na no kio turauga ithi 35% niguo tutie kwihoka mundu uri national government ni aheane policy na kubecha cithire njira ingi twamwihokera becha ciothe ritwaraga kwao niguo akigeire even ona bunge kiheo hinya muingi ni gatiba koguo bunge ni irathondeka budget igithondeka budget ni kweheria becha o kuria waziri angenda ithie tondu gutiri mundu wina hinya wa gutwara becha kundu kungi tiga bunge koguo kiundu kiria kiambite guka kionekete tari kihonia ri ni kiahonirio na maundu mangi guku to no kio gitiari kiiganu tondu thirikari andu a Kenya no makwenda guthondeka that nation na guthondeka nation niyo ni gukorwo ati nginya haria iguru andu ana mari hone aria muthurite koguo ni wega kunyita atiriri wari undu wonekaga uri mwagiriru mbere ya maundu maria mangi mekirwo maya mekwo ri kumbe meciria ni manyitani makiuga iko ni twaiguthania kwina devolution becha ni ikorokaga na maria mangi turimenyaga twathondeka wabici ya DPP kinotine na kiria mangi riu ni tucokie thirikari ria yari mbere niyo njegega gukira ino ya thutha na niho amendment ya gatiba irokite irarehetwo ni Uhuru ringi na Raila ni mukumeriukia muri tazimio ni maundu maingi na maria maragwetwo ni aria mari thirikari ni ri mothe ni maria twaugite ati ni magire gwikwo niguo thirikari yo iria igoka ikahota gwathana na ihenya na kuhingia maundu no riu ugwetete kaundu gakarario na andu magakwira uguo rauga tutikwenda kwamba kuigua tukwenda kuigua u ndungiwacoka utindage kuga ati ni ugwika uguo tungikaheo mwekeri makorwo matekitwo ni tugeka no kahinda gaka tiga gucokera tondu andu ni maugire tutikwenda macio ithu tukwenda maya na andu matuite no wega kuhe gitio itua ria andu haya thaici ukirora mweshima maisha mena goro muno ngarama yo turo iguru muno na ni kweranirwo ati ngarama ino ni guka thi no ndathikiriria tongoreria mari thirikari-ini makiaria ni maracokia murigo kuri inywe handshake niyo yathukanirie uhoro ndikumathikiriria muno ndikumafuata ngaigua hindi ria Raila matari hamwe na Uhuru kwari kwega moka hamwe utoro githi iguru muno na ngaigua kwerwo ati nigetha eretwo mess to clear mess ino yarehirwo niguo gubatara ihinda oria mwaka na kindu mwaka na kindu ni kanihinda kanini ungikorwo tai na mubango na ugwati uria ndirona ni ati ndirona mubango wa kuteithia andu maume mathina-ini maria mekuo na mathina maya ni wega kumagweta ati twageria kugweta ria twari thirikari-ini kuria maumite tondu maumite ni mathina mokite tondu kwari kwi bara ciina guku Russia na Ukraine twagweta gukerwa cha tiga igutuhenia ni Uhuru na Raila bei ya maguta iri iguru tondu turenderio goro acha becha iria go ni Uhuru na Raila na maundu macio ngikirwo kiundu inirwo kiundu mundu ni akiraga akauga ni sasa reke iturore tuone o aria maugire uguo no macokete makauga mutigatwire ati tuguithie mutu tondu kwina bara kwina riua kwina covid yari kuna maundu maria mangi maingi handshake ya Uhuru na Raila yateithirie bururi ku overcome difficulties iria ciari thiini wa thi andu makarehe meciria hamwe tukuhonia kiundu giki atia niguo andu matikahinyiririo makiria handu aria angi guka kunyitanira na undu ucio ucaragio tongoria na maundu mangi ma uma
ukiona haha niho kuhenia andu nao na haha niho kwigiria thina waku wa moko nao na tondu nao Kenyans magithikiririo na magikora mekire na ithuĩ tutina mbara. Handshake ya Uhuru na Raila ni ateithirie bururi uyu na andu a Kenya na handu hanene muno tondu niho twahotire kuga atiriri na ndayari chairman wa committee ya energy maguta maya menderio mu Kenya uria turenderio na gukunja gutiri biashara makuhura muturire ni ukurema na tukahitukia mbeca bilioni 30 cithiage ku o kihinda gwa kihinda kuteithiriria thogora wa petro kwaga kwambata niguo ndukambate twikirwo gwika uguo ni urimu ona uhoro wa irio ona ko tutianagirira bei ya irio ni ya subsidize ni thirikari na njira ciayo niguo irio itie kwambata cukari mutu chumbe maundu macio mothe niguo mundu wa kawaida ahote guhota kuona na ari kuoneke kana thiiria ingi ni gukwagagira niguo andu mahote gwikate nituguoka covid gutiri mundu raruta wira gutiri biacho rahura thirikari ingi akuga abai mutige maria turekaga tuteithiririe niguo mundu ndaga hinyiririke wira wa thirikari ni kumenyera mundu ucio riu ndaikeno ti dawa wathi ni gukora gutai dawa na maria mangi no ni tondu handu hakuga uhoro wa ma twambire kuhenia andu na tugithukiriria ritwa ria Uhuru tugithukiriria ngeithi ciake na Raila na maria mothe twerirwo na ndirauga ringi ni twetikirire ithui tondu he hindi hakinya ukauga atiriri mwathani Ngai ndaumagarite gwika maundu mega na maundu ma mega matuika maundu maritu hari nie ni ndakira na ibuku Ngai ni uga be still ndakira koguo ndeto cia kuigira Uhuru ati ni handshake na kuria kungi gutire ya tani Governor Central Bank niaraheanite report onake handova kwindungu naugire economy irakuraga na 7.5% na kuga ati ikumbire ya bururi wa Kenya ritiari beca ciunganagio o ndagika ocio every minute igoti na ni ndamakania andu wa Kenya tondu ugi wa umenyo wa maundu naguo ni utwikite wa gutuhaura ati ni ukwirwo gutirari na beca treasury na witikie beca ciunganagio every minute ti ona to muthenya every second riu ndagika ino turaria ha inoro ni rari ha igoti tondu ya time ino no urari ha license kugu thirikari ikoragwo ikiungania beca permanently na itikoragwo ikiri hari ati uthi ugatahe na giciko wikagia hurubaro iguru abana gutire beca ta icio gakora ciumaga igithiaga mawira igithiaga kuria kungi na ingiaguthie mawira-ini andu na kuria micini no makuigua mamberia kuhinyiririka na rimwe niguo thirikari ikirora kauga ati beca cio irathi na petro nizo subsidize niguo andu matigirwo beca matura-ini mutu ni ugire goro ni tunyitirire niguo maundu macio na no wega ukiuga ningi atiriri gatagati-ini ka maundu macio mothe barabara no irakagwo thitima no irekiragwo maundu mana mangi no mothe marekiragwo kuguo ni management ya bururi ni kiundu very na nikio Uhuru waiguire akiuga atiriri nie in fact to ina kia week before muthenya wa handover ya Kasarani aturagia ndiroria muthenya wa rucio roneka wi muraihu muno to ndiroria nganengerana jeherere ngoririkana jeherere tondu ona ini riu ni nginyite haria ni nogire biu tondu ni balancing it is tikaundu ga gwiciria ni ku balance na ni go oyo no ni kaha ni tugwaka thibitari hau kiki maundu macio mothe no nginyo ma balance tondu gutiri hindi mbeca igakorwo ire nyingi gikabu ati no uria wenda gwika koguo kwenda kuga ati na ndwikenia andu othe in fact ungimagara ukenia andu othe no nginyo ogwe na riu ni wega gwika atiriri andu mari wabici mundu ni atige gwitwigwatia ona ria tuire thirikari kuma kwi mundu gwitwo Moi tondu ndariho Kibaki reke ngwire arugiriire mundu wetagwo ari mumbunge wa kuria Kirinyaga twaretwo governor etagwo atia mundu ari finance minister nditwara kirirora waturia twiharirie kuria Mbeya kuiganirwo ni wariganirwo ni governor ndamũririkana kiria ngiriganirwo Robinson Githae tukihingura barabara ya Thika Road yaugire atiriri nona thirikari ya Moi kone yakire kabarabara amwire wewe wacha hiyo tabia angalia mbele pana angalia nyuma wewe ndio kuna jukumu ya kufanya pana akasema saa yote watu walienda
equally serikali ya Ruto angalia mbele pana angalia nyuma. Wewe ndio uko na nafasi ya kufanya, sasa fanya, pana raumu watu bure bure. Asante thengio kwa jawaria nginya na githweri na ndomererio ni yaingira twambe twikirie ni turacokereria studio tuna Secretary General wa kiama kia Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Maundu marĩa ndakorwo ofici nĩmo manjokia gũkũ. To nĩ maundu marĩkũ? Nĩ maundu maritũ na nĩ maundu magũkoniĩ. Maki ndĩrathire kwa my brother ni twahĩngĩcana na mami gũkũ tonake mami ena tũmĩtugo itaramenya ndamwarĩria nĩ baba njũ ndĩna unyaga nĩ moine na ũyũ oro rĩu ũragethereria ndeto icio ciothe oro rĩu kana moine na ũyũ. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ koragwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 ate mũndũ tani no nyume na kũu gĩcagi na nduĩke mũndũ bũrũri ũyũ nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie ndereti cia ũtongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. Ũteti. Atongoria atumia mekuo koguo tũgĩthiĩ haha mbere tũthiĩ na ariũ na arĩ. Watho wa bũrũri. Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo andũ nĩ gũtua matua ake mĩkwa. Food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Mĩciĩ itũ. Mũndũ wothe anakunywo ona nĩ ngunyaga wakwa. Kaba ũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara. Ũgima wa mwĩrĩ. This day and age, we mutumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire, ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ Kimuri kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Derito Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Good, thank you. Tugĩthiĩ na mbere na ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Mheshimiwa, hena andũ maranjĩra haha atĩrĩrĩ he bata kũhe thirikari ĩrĩa ĩkuo ihinda rĩa kũruta wĩra na kũmĩhe mweke ũcio ĩrute wĩra na no twĩtĩkĩrĩte na nĩkĩo tũtararia na nĩkĩo raigua nginya tũkĩaria ũhoro wa cabinet shadow cabinet na tũtikwenda gũtindĩkana na thirikari nginya thikũ 100 ithire tondũ no mahoire thikũ 100 na nĩkĩo tũkirĩte onakorwo rĩmwe nĩ ũgũkira no akĩigua ruo nĩ ũgũthiĩ kũndũ kaigua andũ maragũtetia mũno onakorwo nĩ ũkweria tani nĩ ngeretie kwehera ndaragwa tondũ ũrĩ kwĩrwo ehere tiga ũtinda ũkĩrangaranga kũndũ no nĩ ũgũkinya na ũgĩcemania na andũ kana thimũ kaigua andũ magĩteta kaũndũ kana ndeto ya mũikarĩre mũtũrĩre nĩ ũritũhire na no wega andũ marore ũhoro wa ndawa ũkorwo thibitarĩ itiri ndũ wakora hatuhana ng'ombe ici cia Maathai gũkũ tura he mũndũ ũroria ũhoro wa shadow cabinet ĩrĩa wagweta mũgũthondeka nĩ ĩrĩhagwo nĩ thirikari kana ĩrĩa ĩrutaga wĩra wayo ĩnyitĩrĩirwo no nĩa na nĩkĩ tũgũkorwo twĩnyitĩrĩire na kũgeria kuona kana nginya mbeca iria ciaire gũkorwo ikiuma political party funds iria ciaire gũkorwo iũka Azimio no iteithĩrĩrie maũndũ macio ti andũ magũkorwo makĩrĩhwo nĩ andũ magũkorwo merutĩire kũruta wĩra ũcio na nĩ tũkwenda gũkorwo na andũ maronania ũigĩrĩrĩku na ũmenyo wa maũndũ ti kuga atĩ nĩ tũrathiĩ kuga ndeto cia corruption
ni tukwika maria tukuona mageire ndagweta ringi nginya kanitha ni ratuonirie ati ona mundu uria muiye uyite no mutugiria ukira uria utayite kuringana nginya kanitha-ini koguo na guthia kanitha kuhunjia kwira andu matikaiye ni hinya muno no ire andu mahinge maitho merende to icio tondu kiundu kiu ni kirathire handu horu no ikuga ni tukugeria gwika cabinet yo gukorwo igisupport ni mbeca icio na hani ho tugaga atiriri thirikari niguo function wega ta thiria ingi opposition needs to be funded in a proper structure. That was part ya amendment ya twendaga no itukugeria kuhuthira political party funding na kurutarira kunene kuria kuriho niguo na ria ruchu wajita ndiguka tondu ndi o secretary general wa Jubilee nguka ngimenyaga ndina undu ungi ndihokeirwo ni mwena wa Azimio njaire gukorwo njikite proper policy research na maundu maria mangi. Haya, thank you. Andu na maratwirorera na njira nene muno na message cigoka kwa fujo cigoka kwa wingi muno na kuri andu maretekania nawe na kuri andu mararegana no guo na hindi ya campaign na iyo ni democracy ni njiguite mukiaria kana ni kwina maundu marero ma IBC inyu muri ta Azimio ni mukoretwo mugikiria kana mukiorota IBC no tukoro cio ni wagithira igoti-ini na igoti rigituo ria atuire no ni gukoretwo na taru chairman hinda riake ni guthira rirathira wira wake ona ni riathirire na ni wira wake ni mwanirire chairman agire gukorwo umite wabici mweri 17 mweri wa 10 tondu ngithie Public Service Commission ni magukwira mundu agikuga now you are supposed to proceed on terminal leave ugithie terminal leave gutie kindu mundu atigana na thutha giake tondu gacoka wabicio na ndu ni maragagira kuo aiko kwi maundu rahithania ni ariga kiria reka kuo yagire gukorwo umite atigire aria angi wabici ya thirikari ni ya thirikari na nikio iguaga wa muingi uhagwo nake na magoto tondu wakinya wa muingi herera ukehera ugathie na ndugakigirira hau tigaikorirwo ona wakigirira hau kuri ukahinda okokore IBC mahinda ma Chebukati na commissioners yake ni mathirire na magire gukorwo makehera na ni magire gukorwo makehera tondu wa riri kwina issue cia boundaries cia ire guka na boundaries commission ni agire gukorwo ni boundaries ni ciagire gukorwo ikiroro mihaka na maria mangi no ni gwenda gukiuga atiriri no ni wega tutherie ni mihaka ya icigo cia ubunge ni mihaka ya icigo cia ubunge na mihaka ya icigo cia ubunge no etwarane na mihaka ya county okay tondu kuri constituencies igikorwo iri oho muhaka wa county ungimenya uria uikaire onakorwo IBC ndi na hinya wa gucenjia muhaka wa county korwo ni ria wira ucio rarutwo hatari na maundu maya maroka thiini wa IBC a constitution commission ni agire gukorwo ethondeketwo niguo ithi hand in hand na IBC kuria constituency kuoneka handu haikue muhaka uyu watwarwo no ateithia mirutire ya wira no ikioguo ndiri na umiriru ati IBC ya ni makuhota kuruta wira ucio tondu wa maundu maria mararikiririe namo na maina guoya nigaga kuga uguo wakeri ni atiriri mihaka ino auga ya constituency liu ti ona tirire twahitukagia gatiba uhuru twamena na twaikiria mahigari arekire kiundu gitekitwo thiini wa Africa ona gitekitwo thiini wa developing world no rocio ni uramurundu na Kenya athungu tondu nio ile anake aitu ngirici agicoka akioya jeshi itu na heo gitio jeshi na andu amari wira-ini wa gutugitira maheo gitio kahinda ka mwaka umwe na nuthu kana mieri 18 makiruta wira wa kurwa thiini wa bururi wa Kenya gwika kiria gitagwo na githungu geological survey. Geological survey ni kuga atiriri kumenya rungu wa guku tugeraga ri ni utongo riku turathimitwo niguo na ni Ngai no nduria wa kumakania ni atiriri maps iria marachorire na chiriho na mukenya wothe akorwo akimenya chiriho nironanirie ati hakuhi county ciothe cia Kenya gutiita inotonga wa citagwo precious minerals kana mahiga magoro rungu kwena indo cia goro muno na guku thiini wa Kenya hakuhi kuna ciothe na uko mugunda-ini waku karia kanini winako kana karia wenda kugura no kokena kindu kia goro na kurungu maps icio riu ciri kuo
koguo ugiuka gwikira muhakari no wega ona Kenyans makorwo makimenya atiriri ni utonga uriku uri rugongo rwitu niguo tutigatue matua morimu niguo ona hakagwetwo wega atiriri Mount Kenya maruthiririe muno utonga wao muhaka wahota gukorwo mundu uria ukire kuhitukia muhaka ri we ni ikitie maitho mapu-ini koguo kamuhaka no gatinda tindikwo niguo kagire kiria kirari kwaku kana gekwo rio gigakunja kunju maps icio ri ndiragweta uguo tondu wa riri maps utonga uria ukoragwo rungu rwa mabũrũri ma Afrika nikuo Congo, Angola, Nigeria, Namibia maturagio bara-ini ni athungu niguo matikana gunike ni utonga uriku ucio ithuĩ nĩ twagunwo nĩ Ngai nĩ ateithia gerete moko-inĩ ma Uhuru atĩ nĩ atuthondekera mapu no utonga ũcio rĩu nĩ tũramenya kũrĩa ũrĩ no ũndũ ũcio ndũnakĩria mũthũngũ na no kĩo mũthũngũ nĩ twĩciaria rĩngĩ ndeherire IBC kũrĩa ahanaga tarĩ we agent to nĩ akoragwo agĩciria no ũcio ngĩũka icio tige koguo rĩ mũhaka ũyũ ũroka kũrorwo rĩ nĩ hamenyererwo mũno IBC wĩra wao nĩ mũritũ gũkĩra ũrĩa ũrarĩ ho mbere-inĩ tondu kuri kiundu kingi kieru kirokire na no aigua riu commissioners aya ni marenda kuingatwo makirehwo ari angi tondu aya nao ni mararitaya gakatika undu kahuthu na reke njuge ringi waigua gukirwo waigua tukiuga waigua Raila akiuga rekei rekiai mathani turamuheire haha hatikoyo na ithe bũrũri ũtarĩ na IBC na gatiba ĩrĩa tũrĩ nayo IBC irehokeka wa kerĩ bũrũri wĩna ũtonga ũrĩa tũramenyire wĩna rungu na IBC ĩtuĩke nĩ ĩrana na mĩhaka nĩ kaũndũ kangenina bũrũri muhaka ũcenjagio watho ũroiga atĩa igũrũ rĩgiĩ kũnina watho ũrauga atĩ watho ũrĩa twĩ naguo wekĩrirwo ritũ igũrũ rĩa namba cia andũ tondũ warĩ wa mũthuranĩre na mũgaĩre wa ũtonga ũrĩa ũrauma national government ndwekĩririo ritũ uhoro wa indo ciria cina ukuru na urauga atiriri na Kenya ikugayo ikigo 290 cia ubunge na itingiongererwo na itingiguithio tiga tugarurie gatiba koguo agĩkorwo kwanyu nĩ kũroneka andũ nĩ 50,000 ri na rũirũ ri haha ya kĩng'ara nĩ 500,000 ri no nginya yanyuithario mutukaniro na aria muriganitie nao nigetha niguo nambe werehwo ruiru igayanio kuri matura ma kwehera muthie kwa neighbor niguo andu aria maturaga maria ingire mone mweka wa kugairwo utonga wa bũrũri na nikio Kiambu nyamu iria twandikithitie haha na ndana twana ciaria horo wacio niguo tumenyerere matura maitu Uhuru agakarora Kiambu tauga na tondu mundu ni eheraga andu aku makahatĩrĩrio ri reke ndimagaire indo ciao oro riu ikongerwo constituency cigana 6 yongeirwo 6 na ikuri ikongerwo icio 5 na kuria kungi wathie turongereirwo hakuhi constituency 30 no riu itioneka no mwacimwa wagitwira ndungiongerera 290 na ndungenyihia 290 no uria twekite niguo turuge handu hau ri ni kurehe amendment ya gatiba na tukongera constituencies cigathie ikongongereka niguo gwitu kuria kwahatiririo hindi ya Moi tugerie gukoka utonga ukoke gwitu maundu macio nimo matumire twage kuheo kura to nimo twaugaga na tugituika ni dynasty na tugituika maundu maria turaria matiagirire ni maguteithia Uhuru ikarire giti maundu macio mamenereirio andu aitu makiaga kumona na nimo riu twina guoya haria turi no tutikiri na guoya tondu twina andu maturugamirire bunge na kuria kungi no makumenyerera iturwa icio ciari ciuke gwitu itigagituike ni ciathie kungi tondu tungiworwo ni iturwa cia kurugamirwo bunge ona utonga ucio wina guku rungu tutigakona namba cia kuga twina cio haha no uthine utuike ngombo he mundu radirikania Mheshimiwa Kioni muraugire ati uria Raila Odinga ekuga mweke kuria kuga muthie ni kwa muguthie tondu turi rungu rwa Azimio na Raila Amolo Odinga is the party leader of Azimio. Jubilee iri thiini wa Azimio. Chairman wa Azimio ni Uhuru
Muigai Kenyatta. Party leader wa Jubilee ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ithuĩ tũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Mwena ũrĩa ũgĩthikĩrĩria Ruto igũrũ rĩa ũteti wa ciama, ithuĩ na ithuĩ tũthikagĩrĩria Raila na Uhuru igũrũ rĩa ũteti wa ciama. No na ti Uhuru, tondũ Uhuru nĩ areherire, rĩu nĩ Raila. Haya. Na nĩ wega gũkorwo hau hakĩnyitĩkana ũguo. Hatirĩ na njĩrĩri kĩongo-inĩ, hapana. Ũrĩa kuga ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Azimio, ũguo nĩguo tũ. Nĩ ũrona Azimio tegũtũra, tondũ ta rĩu nĩ handĩronaga mĩeri 3 thutha wa gĩthurano mũndũ angĩenda gũthiĩ no athiĩ. Mĩeri 6. Mĩeri 3 coke ũheane notice ya mĩeri 3. Nĩ ũrona ta mũnyitanĩte wega ta mũgũtũrania. Well, mundu aroka rũcinĩ kũhoya Ngai agakorwo ho rũciũ rũu rũngĩ. Gũkorwo gwaku kwa muoyo makĩria ma rũciũ kana ndagĩka ĩrĩa ĩmwe nĩ hinya wa Ngai. Ũteti-inĩ onaguo no taguo, ihoya ritũ kana wendi witũ nĩ gũkorwo ta unity etagwo Azimio. Andũ mathiaga makĩaranagĩria, tũngĩkiona maũndũ marathiĩ makĩtwaranaga ũrĩa tweciragia, matirĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo tũgĩtigana, na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria kaingĩ. Ũngĩkiona mahinda ma gũtigana nĩ makinyu, gĩkĩ ti kũndũ mũndũ ohetwo. Ta rĩu we wĩta Secretary General wa Jubilee Mheshimiwa Kionire, na wĩna ambunge 40. Ũngĩona mũmbunge wa Jubilee ũrarutithania wĩra na thirikari ya kĩama kĩa UDA, kana governor, tondũ na governor mwenake, kana senator, nĩ kũingata mũngĩingata kana nĩ harĩ na issue ya kuga atĩ there is governors no nginya ma cooperate na thirikari. In fact, uguo nĩguo constitution yugĩte. You must cooperate with the government of the day. Tondũ government of the day nĩyo nyene nginya resources iria iroka, na nĩyo nyene policies. No thirikari yo ndĩagĩrĩire gũikara hau gũkũherithia atĩ tondũ ndũrĩ wayo. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũka rũgongo rwanyu, kĩagĩrĩire kwaga gũka nĩ tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrĩkuo. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, nawe ũrĩ thĩinĩ wa Azimio, ũngĩkĩoya magũrũ uge nĩ watuĩka mũyuda na wĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa ta Jubilee, tiga ta kĩrĩa gĩtagwo UDA maraugire makwenda kũhera ta kĩama tondũ procedure ĩyo ĩrĩho. Ũrĩ mũmbunge individual ndũngĩmove. Wathiĩ ona gwĩgĩte nĩ gĩateo, na ndũgũte nĩ tondũ wa watho wa Jubilee kana wa Azimio, ũgũte nĩ tondũ wa watho wa ũrĩa twahĩtũkirie ta bũrũri, tũkiuga ũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa wathurirwo nakĩo, na ndũngĩthama. Wathama no nginya weherere gĩtĩ ũcoke kũrĩ andũ magũthure na mwena ũrĩa ũrathire, tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo nĩ kwaga nĩ ũhinga. You are being politically dishonest. Thengiũ Mheshimiwa, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda kwĩra eroreri na hindi na hota gũkũria kana matina hota gũkũria, hena ndagĩka ta 2 ũguo. No kuga thank you o rĩngĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Nĩ rĩmwe andũ nĩ marigagwo kana ũkaigua andũ magĩciria maũndũ. Ũhoro wa gũcaria gĩtĩ kũheo na kũimwo ndwagĩrĩire gũkorwo ũrĩ ũndũ wa kũhahũra andũ. Waheo gathiĩ na mbere, waga kũheo thiĩ ũrute wĩra ũcio ũngĩ ũrerirwo ũthiĩ ũrute. We wathurwo tiga kũnyarara ũrĩa ũrathurirwo, nawe ũratanathurwo tiga gũcaria mbara na arĩa marathurirwo. Nyitanai harĩa hakũhotekeka, no eherera wĩra ũrutwo nĩ arĩa angĩ. Thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee no tũrathiĩ na mbere. Ndagĩka ĩno twĩna anake young parliamentarians. Twĩna Kenya tũratwarĩte gĩcunjĩ kĩnene tũratwarĩte Mombasa kiumia kĩgima gũthomithio ũrĩa mangĩkorwo mũteti nĩ kuga atĩa. Twĩna angĩ rĩu ndagĩka ĩno marathiĩ na mbere Westlands, nĩ tũgakorwo na angĩ magũkorwo marĩ kũrĩa Naivasha. Twathiathia na mbere ona ti mbere o haha mbere ya mũico wa mwaka kũrĩ tũgũtwara nja ya bũrũri. Koguo kĩama tũrĩ okuo no tũraruta mawĩra marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩruta. Nĩ kũrĩ na itĩ cirĩ kuo cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ tũgũcirũgamia na tũrĩ thĩinĩ wa Azimio. Tigakorwo rĩu harĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka ũndũ ũngĩ. Andũ arĩa magũkorwo magĩcaria itĩ icio tũkwenda makorwo magĩcicaria marĩ thĩinĩ wa Azimio. Na wa mũthia nĩ atĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra thirikari kũhingia ũrĩa yeranĩire kũrĩ andũ, na nĩ wega nayo thiĩ ĩrore na mbere, nĩ tige gũtinda ĩrorete maitho na thutha. Na macoke maririkane atĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aritaire. Ona mageria gũkinyĩra Raila matimũkinyĩra tondũ Raila arĩ kũraya, na nĩ marĩ ona twathondeka cabinet. Nĩ njũĩ na nĩ wega kuga ũũ, nĩ makuga kĩ ciathire ciaikũrũkire, no marĩ gũtũmana kwa Raila maita mau mau makĩenda Raila kĩ atĩa makĩmwĩra oka
na makamwira ona tiwe we tutina thina na thina itu ni Uhuru mwikuamiria kiu. Haya, wa mwisho biũ mheshimiwa Wanjĩra maica ti moru rĩu ũtarĩ mbunge nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩra gũtirĩ ngũkũ ĩtaikagĩrio, gũtirĩ kĩndũ gĩtaikagĩrio ti nginya ngũkũ ya thathi, gũtirĩ ũndũ ũtaikagĩrio, na ti kuga atĩ nĩ gũikĩria twaikĩria no nĩ wega ũcokia ngatho kwĩ Ngai. Niĩ reke ngwĩre kamũrigo ndaiguaga ciande gatirĩ ho, ciande nĩ hũthũ na ndĩrakoma ngokĩra na reke ngwĩre gũcokia ngatho kwĩ Ngai ĩno thimũ ĩrĩraga andũ matoĩ. In fact no ngwĩre atĩrĩrĩ na njĩra ya gĩtĩo, gũkorwo ũrĩ mũmbunge ũmenye we wĩ ngombo ndũgĩrie. Ũmbunge nĩ ngombo ndũgĩrie, na ti kuga atĩ andũ matigacarie gĩtĩ kĩu, no ndũgecirie atĩ nĩ kũrĩ gĩkeno kĩnene mũndũ akoragwo ti bamĩrĩ-inĩ ũrĩ ti maũndũ maku ũrarũmĩrĩra ti kĩ ona ũngĩrathaka ũkaruta mũrimũ hau na ũrute gũthĩna kũnene. No nĩ ngwenda kwarĩria mbunge ĩrĩa ndĩmere atĩrĩ maũndũ maya wa mbere ũririkane wauma mbunge ũgacoka kwĩ bamĩrĩ yaku, koguo no ũngĩona mũndũ ũrĩa wagũthurire agĩkũhatĩrĩria kwĩhagĩrĩrie mũciĩ gwaku tigana nake. Wa kerĩ rĩu hati harĩa hega ndĩrenda kuga Kenya ndũgecirie atĩ gũtuĩka wĩ mũthii wa kanitha ũrĩ mũthuri wa kanitha ndũiyaga nĩ ũramataga indo wega nĩ ũgatũma ũthurwo, wĩcirie mũno. Thengiũ mheshimiwa. Ndiĩ kana hena ndagĩka ĩmwe ingĩongererwo tondũ nĩ ngwendaga gũkũhe kanya nĩ ũndũ wa he mwanake mũyuthi ũgwĩtwo Steve Chege ũratũtigire. Nĩ ndingĩhĩtia mũno na nĩ wa Jubilee mũno, nĩ akoretwo arĩ wa Jubilee mũno. Tũgĩthiĩ harĩa nĩ agĩthire akĩrũgama ta independent candidate, no nĩ wega kuga pole kũrĩ family ya Chege, na nĩ kĩndũ kĩratũhauria mũno tondũ Chege was a very promising young person. Mwanake ũrarĩ na itĩo na ũgima mũingĩ mũno, na ona akĩaria ona agĩka maũndũ make nĩ ũronaga haha harĩ na kĩndũ gĩgatongoria kana gĩgatuĩka kĩguni kĩa bũrũri-inĩ. Agĩtũtigire na nĩ wega kuga pole kũrĩ family ya Chege, na ngũigua arĩ na mũtumia na kana na tũkũnyitanĩra nao kuona ũrĩa tũngĩteithania kahinda gaka. No Ngai nĩ akoragwo arĩ na mũbango igũrũ ya maũndũ mothe. Arakuĩra mũtino wa barabara o harĩ ona injinia ũngĩtagwo Kĩmani onake itũra rĩu aratũraruti wĩra mũnene mũno nake ndaragwa nake akuire o hwainĩ ũcio na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Gachara. Nĩ wega kwĩra andũ acio pole sana na kũmomĩrĩria kũrĩ Ngai. They were all of them were humble people. Gatirĩ wao ũraruti wĩra wa kũhaha mabũrũri na no gwĩcokia ngatho kwĩ Ngai, but pole sana kwa familia. Thank you SG mheshimiwa Jeremiah Kioni. Reke ndereti tũmĩkinye hau nĩgetha no tiwe ũicokia ngatho kũrĩ we. You have worked hard bwana. You have been here helping rũrĩrĩ. Ngai akũrathime nawe na family yaku ona inoro. Asante sana mheshimiwa. Reke Njoroge Gĩthĩnji moke matwenderie mĩgũnda mena Fred Kahũra. Niĩ ĩtagwo Kamau Akang'ethe na tita gũkũ kuma. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ukire gafuracie kanyada bafu yahane mwaga mwe mundu kura ndatungaga wa ndugu uwe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia wa Chege ni ndakurekeire tene muno na gutiri uthomaga na rio ngi ihinda riu ni ngimu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wa kirogo giciria mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni akwendete Anita uriru wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaigire na nuthu cia hwaini. Morio mburoti eno rona haha thakari ni Kamau uria twathomaga nake. Baba nawe ugika atia na ndukiri onaki riu wibange tene
ndukanarigio tari onaki na nikio Westhill Shelters Limited makureheire broti ha Thika Town Muthara cia 550 peke yake na no urehe kahora kahora tucerere Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor kana tuhurire thimu namba 0727 200 100 ororiki ni thimu namba 0727 200 100. Westhill Shelters Limited, muciĩ waku wa wĩigithio tarĩ ũcuke. ate mundu tani no nyume na kuu gicagi na nduĩke mundu bũrũri ũyũ. Nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ndereti cia ũtongoria. President eraritha as a president but not as a politician. Amwe no mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. Ũteti. Atongoria atumia mekuo koguo tũgĩthiĩ haha mbere tũthiĩ na ariũ na arĩ. Watho wa bũrũri. Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo andũ nĩ gũtua matua ake mĩkwa. Food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Mĩciĩ itũ. Mũndũ wothe anakunywo ona nĩ ngunyaga wakwa. Kabaũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara. Ũgima wa mwĩrĩ. This day and age kwĩ mũtumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire, ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ Kimuri kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Nderito Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩkĩ ũreka? Kwaria mawendo hotaga kuhenio na hanini. Rĩu niĩ ndĩrenda ũnjĩre ma nĩ waigua? Ndica nĩ ngwendaga we. Ona Mbuhi nĩ arenda kũria ũhoro wa mandũ othe. Marenda ũkorwo ũgĩũka gwitũ. Ndĩrenda ũnjĩre we wĩu. Na mũirĩtu ũyũ mũĩ atĩa? The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ewe nĩ we 5,000 thũkũma ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩra ona itinaigana. Rĩu karĩ ũĩ mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. We ndicu we. Wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ikĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ na ririkana no ũtwĩrorere kũgerera handũ hetagwo Citizen Digital App. Ũngĩthiĩ Citizen Digital App no ũtwĩrorere na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ũgũthiĩ ũrũge station ici ciothe cia tone nyingĩ nginya cia radio nginya cia kĩ ona ũrũgera mo ũgĩthiĩ Inoro TV. Ũthiĩ hau hetagwo Inoro TV nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra ĩyo ya Citizen Digital App. Na reke gaka nĩko kwandĩka nako. Andĩkana kau ikandĩkĩtwo Citizen Digital App. Yes. Iyo nĩ kau nĩ kana gaitũ karakinyirie mwaka ũmwe wa mbere hĩndĩ ĩno karĩ na birthday o mweri ũrathirire wa 10. Okay. Karibu sana kuhana atĩa? Nĩ ngatho. Ũmũthĩ rĩrĩa twarĩrĩrie mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũgũri na wendia wa mĩgũnda tũkorwo tũrũmĩrĩirwo nĩ kambuni ya Golden Dreams Limited na twĩna MD wao nĩwe Fred Kahũra nĩwe tũkorwo nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũgũthoma nginya maũndũ maingĩ ona tũkĩendagia mũgũnda tũgũthoma nginya ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mũtaratara wa ũgai wa indo. Nĩguo kĩndũ gĩtagwo will. Ona nĩguo mũndũ akĩũria nĩratigĩte gĩrũ kando na tiga. Nĩguo mũndũ akĩũria atĩ he mũndũ ratikire administrator ũcio no na no executor no. Kahũra no gũthomithia maũndũ macio tondũ ona tũkĩendagia mũgũnda no gũthomithia maũndũ megiĩ ũhoro wa mũgũnda. Kuhana atĩa Fred? Ndĩ na ũru. Yes. Gacokeria Ngai witũ ngatho. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa gũtwara hũra. Yes. Nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na matata ma mbura na tugatanya atĩ nĩ gũthiĩ na mbere tũheaga mbura nĩgetha tũkorwo twĩna imera
nyambe ngithie mwiroreri wa Inoro rucini ndimwire njitagwo toguo Njoroge akorwo kiuga njitagwo Fred Kaura konde murugamiri munene ka director wa Golden Dreams Land and Properties Limited tukokore mona wa Ruiro BD House gorofa ne ya gatatu ithu twendagia ng'undu ka twendagia migunda uguri na wendi wa migunda twitikiritio ni thirikari ni amutwe na marua mothe ma ukoto kuruta wira uyu gakunyitoge nigetha tukoto gitwara nawe hamwe umenyekire turi nakio na makiri toguo Njoroge akorwo kiuga tukoto kimenya uhoro wigi ugai ni mane maundu maria magomeire micii mingi muno na kuma riria njiriga haha ri ni ciurire cioragio ni andu makoritiri ithuĩ ri to twatigirwo ndu ni baba ri tugucoka twiki atia koguo namo maundu mari tuko tukeriria no kuri mundu ungienda gukorwo akiaraniria hamwe na ithuĩ namba ya itu ya thimu ni 0718 004455 0718 na Njoroge ng'undu cirio kuo no turedia ng'undu kure mona wa Matu, that is Machakos County na no turedia kure mona wa Malindi na muthenya wa muthi turedia kure mona wa Matu Shani Gardens ira twakoretwo tukihingura tukiana title cia project iria ciakoretwo cigithira na njira tiri eigithia othe ndamuthaitha igira title cianyu ya muteto cianyu cire wa ofisi na iria cia mugondo ule wa haria barabara-ini ule wa Malindi ri ni uko ngigutarire mutoko tugicihiana mweri o uyu no njure atiriri ati inyu wa utaire title yaku please ira title yaku ni mugonda ni title no nda kunegira title iyo ri make sure ni weka search koguo Shani Gardens Matu turedia 230 na ukareha deposit ya ciringi 50 icio igitwa gwitikira ukorwo ukirikia kwa ihinda ria mieri 6 na muthenya wa muthi twina offer kure mundu wothe hiyo gathi site visit ya muthenya wa rucio kure muguri wothe wa cash no iguturedia 230 no kure muguri wothe wa cash turedia 210 but tone ujitire ri ya tuko tukari horo wigie bill na maundu ma succession ri mundu wothe ukugura ugathie rucio site visit kana gwetia mafu thini wa brought iria citigarite cia Matu Shani Gardens tukamuhe cash na ciringi 200 kana tukumuhe cash na ciringi 200 tu koguo aya mwekeo 0718 004455 nikikuria mwana wa Malindi tuna Precious Gardens Malindi ire turedia 120 na tugakwira obook na ciringi 35 twacoka gwitikiria tuko tugithie mugunda na tugathie mweri 5 5th of kana Saturday no 5th of November na umuthi tariki 1 o turacokere Ngai witu ngatho ndu agutuhe mweri mweru na mweri wajiririe na mbura by the way ni tha cia Ngai koguo tume tugathie mutariki 5 mundu rabuku na ciringi 35 kana 35000 urahura 0718 004455 haya abukari mukumutwara atia Malindi na Malindi ndiona ta ni hekwenda mitaratara miega ya mithiire o toguo tukoretwo tukirehe imenyithia citu guku turamatwara na ndege na tukamacokia na ndege no ria mundu areka arabuku na ciringi 35 na tukamwira atiriri ici 35 ni inclusive na mbea ciaku cia mugunda koguo you book with that 12000 na koguo no ukihure na mbeo 0718 004455 atiri mundu gwitwo kahura ndegwire he kaundu kangite igwire ndiro ni andu makenjuria ciuria maranjuria atiriri ati kuria Precious Garden kuria kundu gwitwo Marereni ri ati andu ingi matirenda riu ningi eithi yes niki kurathie andu ni mandandurite meciria na makamenya ati horo wigie ugaito gutugo tukiaria ri ni maundu mamwe matumite tondu kiukiuga atiriri ati tigira ciana ciaku kire kiega that is in Proverbs kire kiega ugetigira ciana ciaku ni ugai andu makona atiri wona ndo ya 50 by 100 ri kimwana giakwa ri gitikona handu na ne hare uragwa atiriri wirute ne andu kwiruta mareruta kuringana maundu maria magereire ni undu kinjoroge taru mecie maingi ona kwanyu ri ndigwecie ne mukinyetie ikemwe koguo thini wa undu ucio ri andu ana mukaiga atiriri kai Golden Dream mutangituheka mweke ri tuko tukwa ci quota ni 100 by 100 ne tukamera atiriri iho arianyu niritikirikite ni amu quota riu turamende ciringi 200 quota ni ni ya Marereni ni ya Marereni Precious Gardens eithi ne bia cigana eithi ne ngirigana ya 20 igana rĩa 20 yes koguo ri handu ha kugura eithi 120 ri nyongerere 80 yes ngure ikuota ngure ikuota na ni ngohota kuigania ciana ciakwa igira ngondi na ihigiriri cire mundu gakweta kairi gaka ni gaku na kani gaku wega fiu nire ndiraiguire andu makenjura ati rugwa wagithie Malindi ni ndwa eithi ni ukuona ta wahinyirika kidogo na ne request ya andu makorto magika na ndimacokerie ngatho ni ndu wa kinjoroge to hinde cio twara himenyithia citu guku na njokerie Inoro TV ngatho ni amu kumare twambiririe umemerekia kana kumare twambiririe kurehe imenyithia citu guku ri we have never gone wrong koguo ni undu awigiriki ucio na aya eroreri aku Inoro rucini na Inoro TV magatuihoka
magatura ntukwenda gukorwo tukigithia hamwe na Golden Dreams na ithu tukamethera kiria makoragwo magietha ni amu o mundu ni ari itanya ria muturira wake o mundu ni ari itanya ria kiria akoragwo agietha koguo ni undu woguo ri tukoya kamweke kau wega tukamatwara kuremwo na Malindi tukamwira wina 200,000 na ririkana mbeca ici ni inclusive of title deed. Thank you. Hairweka tuthomithia andu ndenda utwire horo wa succession yukaga kina ni na niki gikoragwo gigiabata gia succession niki mundu agire kumenya ni undu wale makabuku muthenya wa Saturday na barikire hau gicicio-ini ni 0718 004455. Yes. Uhoro wigi succession ni ugai okuruhanagia maundu mana kana maundu matano. Kindu kia mbere thini wa ugai ni hari kindu gitagwo will. Kindu gia keri ni hari mundu uragairwo. Kindu gia gatatu ni hari mundu ure wihokeirwo na mundu wa kana niwe executor. Na andu ingi ketwabi na will ni ki? Will tukimiaria na njira nyandanduku na kiwatho ri. Will ni document iria mukui atiga andika auga kindu giki kambuni ino indo ciakwa ndacigania u wiru inengeragwo u wiru inengeragwo executor no akorwo ya wakiri na executor to a trustee na hau no andu moranagirwo trustee atrustagirwo kindu kia andu no executor ri no gutigirira ate mitaratara iria mukui uyu wahuruka andikire thini wa wiru yake ni akinyanirio. Haya jori atiriri executor no akorwe part of the beneficiary. No, it is not advisable because of conflict of interest. Executor we adore kana adore madika wiru ciao matira gukuruhania beneficiary executor todo beneficiary no acenjie no executor ndagicenjia twanyitana kogu ungihitia unengere executor akorwo ni wa ni iratathi rikore ciritwo ni kuri grant of probate. Grant of probate ni iratathi rina ciru riumaga kuma igoti-ini ucio tiwe mwiyandikiri ati undu uyu ni rigo undu uyu ni witikiritio na undu uyu ni uikaine na igoti ri kwi magoti maita meri ni kuri igoti ria high court na igoti riri inini ria magistrate ugai utwaragwo high court niki agikorwo mukui ni akinyitie milioni 20 koguo ucio hurukite the deceased no the deceased ucio hurukite wili yake na ucio hurukite andikite wiru tumetaga testate uri hurukite andikite wiru tumetaga testate na mitaratara yake ya ugai wa indo ukoragwo uri muhuthu tondu ni akiandikite. So formula ni huthu muno turabatarania copy ya wiru tugabatarania death certificate tugabatarania uria andikite horogi beneficiaries nigetha undu ucio uthio utoro igoti-ini uyu nake utandikite wiru ri etagwo intestate ucio ni mundu wahuruka atiga indo ciake no danatigira executor na danatiga ginya era beneficiary o ni gugenda ni ria mundu angithi uguo aimagare na ndaraigwete uhoro na ndareciria gira mutino kana ki hau hathiaga atia naho na hau niho riri thina munene uri thini wa family ici na nikio igwa mandiko mauga ati kindu kiria ginene ungitigira kana kindu kiria kiega ungitigira ruciaro rwaku niki ni igai no igai riri nirirehaga wari mwari hindi iria watiga utandikite kana utamuranitie indo ciaku kana hindi iria geta njoroge kando umunengere indo ciaku hatari na Kamau ni agoka oria atiriri kaini itari wa baba kana itari wa ng'ania kana itari wa guku yes undu ungi makeria hindi iria mukui ahuruka ataugite ni ari ciana ingi na hau ciana icio cina raiti ya kugairo indo cia ithe kiwatho na umenye mati mahinda maria tuga ati hi nicio cigayagirwo watho thiku ici mundu wothe ukuruhanite na family one agayagirwo na nikio rona tha ici andu aingi kana micii maingi atumia aingi andigwa ciana cia ngoriai mena maithori ni undu wa kindu matigiirwo ni ithe ciana nyingi atumia aingi me streets cia Nairobi ciana nyingi ci children's home ni undu kiria matigiirwo ni ithe wao gitiri kihota kugaika ginya muthenya umuthi mama wao baba wao munini makioera ithenya riu makiuga indo ici twacioya tondu uyu ni brother yakwa na gutiri kindu mukuona
no korwo uria mukui ni atigite andika karatathi na agakaneana na agacaina kana agakaneana kwa wakiri undu ucio ni uhuthaga thina kana process ya gukorwo tukiga indo ici ni atia kindu kia mbere gubataranagia ki no nginya mwambe muthie gwa cifu mwetwo inyuothe na mwambe muthitange gikuo process ya mbere tuge ni mugunda muragaya process ya mbere ukaga kwamba guthitange gikuo mwana mwathitange gikuo ri mukanegero kindu gitagwo death certificate guthitange gikuo no kuga ati cokia gitambulisho cokia ID yore kuhurukite tondu gibande ne property ya thirikari twanyitana warikia gucokia ri cifo akoya mandate yo mukaheo marua mugathitanga gikuo thini wogai ri itondo igoti ri tuga kumura ore mukugaya inyue ni nyo moyoi na nginya moiguane moiguane na nikio igoti ri heaga hinya cifo mugoka mukandikanira cifo akauga atiri mwana o ni ndimuoi uyu ndanarehwo ati ngana wa family no ni njui family no toiga cifo niki tondu cifo ni uyu oi tura nironire kiduke kithiri uria kiduke kidiki kithure kidiki akiorio horo wigi andu a nyumba 10 na akiwa tore mekaga atia na akiwa no maheo kagina ni tondu nio moi matura koguo no oitura athuri a nyumba 10 na cifo koguo cifo no omui cifo agoka akagwa ciana ici ne macirari cia kahura ni ndeciũĩ na kahura nĩ njũĩ mĩgendere yake na indo ciake mũrenda kũgayana kĩ thank you nĩ ndanyita ta njĩra atĩrĩrĩ rita rĩu ingĩenda kũgũra gwaku rĩ na ndienda gũgakorwo na thĩna wa succession rĩu njagĩrĩrie ndoka harĩa Precious Garden kana Shani Gardens nyandĩke mwana wakwa na mwana no andĩkwo mũgũnda-inĩ ta itu-inĩ ĩyo na ndakinyĩtie mĩaka 18 kana gũthiaga atĩa yes handũ ha gũgaka rĩu gĩthĩna kĩu ndona kĩreingĩrĩria kĩgiĩ ũhoro wa succession rĩ ngeka atĩ kana njagĩrĩrie gwĩka atĩa muthuri muge ikagia maithora gabere na kamenya indo irathukuma muthenya wa muthi arathukuma nĩ ũndũ wa njiaro ciake koguo mũndũ mũngĩ oyaga harĩa taito-inĩ rĩ tuge mwanake twarĩ ũhoro wa under 18 mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 no andĩkwo taito-inĩ atia na ndakinyĩtie mĩaka 18 na ũmenye gũkorwo wĩna taito no nginya ũkorwo wĩna gĩbandĩ na pini atia ũgũka andĩkwo nowe ũgũka wandĩkwo wĩ Njoroge wĩ trustee John Njoroge Githinji wĩ trustee wa mwana waku no mũgũnda ũcio no wa mwana waku ena nigetha taito kwandĩkwo atĩa taito kwandĩkwo we but na thutha no nginya mbere rĩ no kwandĩkwo we tondu ene gĩbandĩ no ha thutha page 2 rĩ yandĩkagwo atĩrĩ you are the trustee wa no igũrehera toka trustee we no kũnyitĩra ũnyitĩrĩire kĩndũ kĩa ng'ania kĩndũ kĩa mwana waku koguo mwana ũcio rĩrĩa agakinya mĩaka 18 no automatically no kuga akauga nĩ nyandĩkwo rĩu indo ici tondũ nĩ ciakwa ndakinya mĩaka 18 ndagabatara my consent no nginya ũkamũrutanĩria no nginya registrar nĩoĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩa mwana waku tondũ nĩ kĩandĩke hau akinya mĩaka 18 automatically agĩrĩirwo kũgwatĩra kĩndũ kĩu inake ukinyĩtie mĩaka 18 no mĩgendere yake kana mũciari arĩ na guaya wa gũkorwo akĩmũnengera kĩndũ atĩthiĩ ngũre kamũgũnda karĩa Mombatha kana Malindi no ndĩrenda kũnengera mwana wakwa no ndĩrenda ka float kĩu ndagakendie gwĩka atĩa ũgwĩka na nĩakinyĩtie mĩaka 18 ũmenye ũcio ti mwana ũcio nĩ mũndũ mũgima no wĩkaga atĩa mwandĩkagwo mũgũnda ũcio ũkawĩkĩra caution ĩkĩragwo atĩa caution tarĩu andũ arĩa menja wa bũrũri nĩtũmataraga tondũ obici itũ nĩrĩ ũhoro ĩngĩ ũtarani ũcio kuri andu aingi muno magurite na ithuĩ kuma nja wa bũrũri no nĩ metigagĩra indo icio ciao kwendio nĩ andũ ao kana ciana ciao tondũ mũndũ no aforge signature yaku as much as ina gĩbandĩ na pin yaku do you know that it is very very possible so what do you do we involvaga wakiri agakwandĩkĩra affidavit agakwandĩkĩra marũa macio marauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩrenda kũhingithia mũgũnda ũyũ ndĩrenda ũheo caution ni wangania wakwa ni wa mwana wakwa no ndona mwana ũcio wakwa ndamũnengera kamũgũnda kau rĩ onderi na mĩeri ĩrĩa atakendetie caution nĩ ĩkĩragwo ndandĩka rĩu ũguo ndeka rĩ nĩ ngwĩkĩra time limit nĩ ngwĩkĩra time nginya rĩrĩa ũkenda kũmĩruta ingĩkwa itarutĩte ũngĩkwa ũtarutĩte rĩ mwana ũcio ndegũthitanga gĩkuũ no nĩ kũrĩ na affidavit ĩrĩa mũciari agĩcainire koguo to we ũkĩoya atware kũrĩa kwa registrar atwara kũ registrar
haya ingĩũka ngũre mũgũnda na ndĩrenda gũcenjia nĩ tuge ndĩrawandĩkĩte niĩ no ndĩgatirĩrĩre ke mũgũnda ngarũrĩrie mũtumia hau hathiaga atĩa na ndĩ taito-inĩ na tũtikuĩte mũgũnda ndũngĩũrio no mũgũnda kũgũra nĩ waku Njoroge no kwendia nĩ wanyu ũcio nĩguo ũtiganu mũgũnda kũgũra boy child nĩ waku no kwendia nĩ wanyu na nĩkĩo hakorwo na kĩndũ gĩtagwo consent spousal consent na ĩno nĩ ĩtũmĩte nginya endia aingĩ a mĩgũnda mekore hatĩka-inĩ nĩ amu wacemania na mũthuri harĩa kĩrabu ũkĩmũgũrĩra cuba igĩrĩ aikwenderia mũgũnda wenderia andũ mũgũnda nawe ũkĩendia mũtumia wake arĩkũ mũgũnda takĩra wake nyika mũgũnda nĩ wao rĩu tarĩu ndagũra broti rĩ ti yakwa nĩ itũ no ngĩgũra nĩ niĩ nĩ ũkĩgũra nĩwe no ũrathũkũma nĩwe no kwendia nĩ inyuĩ mũndũ wothe woĩ watho ndangĩgũra mũgũnda ũcio atarĩ na kĩndũ gĩtagwo sponsor consent nĩ mwĩtĩkĩranĩtie mũtumia waku nĩ aheanĩte rũtha na agacaina nĩ andũ kana twarwo igoti-inĩ macira maingĩ ma mĩgũnda ma igoti-inĩ nĩkĩ nĩ ũndũ akũraga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo negligence kũrega kũrũmĩrĩra mĩtaratara mĩhũthũ mũno kũrehe mũtumia mũno nĩ arĩ thogora no wahonokia mbeca koguo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũgekora ũthing'ĩrĩirio either succession-inĩ kana kĩndũ gĩgwĩtwo harĩ ha spousal consent succession rĩ ĩthiaga ihinda rĩigana atĩa wona twarĩkia gũthitanga gĩkuũ rĩ nĩ tũheagwo marũa marĩa maingagĩra makatĩki thikũ 30 mweri ũmwe ũcio mweri ũmwe kuma mweri ũmwe rĩ niho tũheagwo rĩu niho grant yumaga grant ĩno rĩ angĩkorwo ndĩgũthumbũrwo kana ndĩgũ challenge igoti-inĩ rĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoya mĩeri 6 mĩeri ĩno 6 ĩkoragwo ĩtĩkĩranĩtio atĩ we na family inyuĩ mũragaya nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kuoya kĩndũ kĩrĩa kana process ya igoti ĩno nĩ process ya igoti-inĩ na iko ndakora angĩkorwo ndĩkinyĩte mirioni 20 mwĩ-thĩinĩ wa magistrate angĩkorwo nĩ makĩria mirioni 20 mwĩ-thĩinĩ wa high court koguo ĩthiĩ process mũtaratara wa igoti mĩeri igana 6 mĩeri 6 yauma rĩ niho mwĩtagwo niho igua hoka mũndũ ũgwĩtwo rĩu eheri executor hagoka mũndũ ũgwĩtwo administrator no administrator nĩ mũndũ ũrĩa mũgũcagũra kana mũndũ ũrĩa mũcagũrĩte akorwo akĩrũgamĩrĩra ũgai ũyũ na nĩ beneficiary administrator akoragwo rĩu ũmwe wa beneficiaries hau nĩho tiganu rĩu wa executor na beneficiary na administrator na haha niho ndona tarĩrĩ ta marĩtwa mongagĩrwo nginya wa mũndũ ũrĩa ũrendaga kuongererwo ũratigĩtwo na nja hau hothe no nginya marĩtwa mau mathondekwo gũthe kũraheanwo grant na thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ rĩ ũmenye tuma na ĩka 20 wona mwarĩkia gũthitanga gĩkuũ mũndũ ũgwĩtwo surveyor nĩ ingagĩra agĩka kĩndũ gĩtagwo subdivision mũragayana atĩa mũrĩ ciana 20 o mũndũ nĩ ĩka ĩmwe ĩka 100 cigathira icio nĩcio mũtwaraga mbere igoti tondũ igoti rĩtimũĩ harĩa hena rĩrĩ ĩka ici thĩ na tũrĩ andũ acio ciĩrĩ ici ciothe harĩa hena nyũmba ĩrĩa yakĩtwo ya mũnene tũgwĩka atĩa nyũmba ya mũciari rĩ hau no nginya twambe tũiguanĩre gũgũkorwo gwĩ kwau tondũ nĩ kũndũ kũngĩ magĩtharia nyũmba no nginya mũiguane kĩrĩa kĩu gĩkũgwĩra ũ no nginya mũiguane mũngĩrega kũiguana nĩkĩo iguana ũndũ ũcio no wahingithio so thĩinĩ wa mĩeri 6 nĩho ĩtagwo confirmation of grants mũthiĩ mũiguane igoti rĩmwĩtaga inyuothe mũkorio Kamau Njoroge Njũgũna Waithĩra na Njoki tũrenda gũthoma atĩrĩrĩ nĩ igoti-inĩ atĩ we Kamau ũragaĩrwo ĩka 1 Njoroge ũragaĩrwo ĩka 2 Wanjikũ ũragaĩrwo nuthu ĩka na ũragaĩrwo ĩka kwota nĩguo angiuga ca nĩ no rĩu ndĩrenda atĩrĩ na nĩ twathoma maũndũ maingĩ na no ndĩrĩ gwĩta rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ macio megiĩ ũhoro wa succession andũ aingĩ nĩ manyita rĩu tũtingĩhota kũrĩkia mathaa nĩ ũndũ wa mathaa maitũ tondũ no nginya tũkĩambe ũgĩtuonie kũrĩa ndĩrenda twambe tuone kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa ũkwenda twambe tuone kũ Precious Gardens Malindi twambe tuone Precious land nĩ kũrĩa Precious Gardens Malindi haya okay Land and Properties Limited kambuni ĩtongoretie ũheani-inĩ wa title deeds makũreheire Malindi Precious Gardens ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni kũrigicĩirio nĩ Ken Salt na Malindi Salt buroti cia 50 by 100 nĩ 120,000 quarter acre nĩ 200,000 marĩhi maya nĩ hamwe na title deed kũbook nĩ 35,000
ukegwatira return ticket. Site visit ne mweri ithano November. Mugoda ni moirige farafara deme maina thitima ciekuo no wake gwa guikara gukomborithia ona mukawa thimone 0718 004455. Shera BD House, 3rd floor, Royal Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Icio nä mbica ciaku urenda gututwara ku niku ni Precious Gardens Malindi na ni kukure broti ri turendi hare mona wa Marereni mita 800 utanakinya Marereni town tukaingira farafara ya Hitiang tugakora nyumba iyo wona korokio na hau murori akorwo akiona nyamu thini wa mugondo ucio ri ni twikaga kindu gitagwo added value kato gita value addition. Number 1 tukairiga mugunda, number 2 tugatema farafara mugondo ucio ni fully beconed na ni horiu turugire ati wa thie kugira eithi no rino kana kuota ni ore mugoda e muthaka na ngumakia aiko kwe mbura yurite muno ni hau turari horo waho ni kuraura na mugoda uriganiti na thukuru wa Bora Imani na mugoda tugathi tariki 5 niyo Saturday no tariki 5 mweri wa November 2022 na thini wa Saturday no ri urafatara gwika atia urabook na ciringi 35,000 urabook na 35 tugagutwara na ndege na tugagucokia na ndege koguo we gutire handu urathuburana na tuge guku farafara ni undu na hana tujira tiriri andu are merete andu ne makamatora holiday ri riu ni hinda ni riri urabook na 35 na ici 35 ri thini wa 120 ni inclusive na bei ya broti yaku na this amount kana besha ici ni hamwe na marihi ma title deed koguo ware higana ria twendi we wikara thi wetere title yaku no kuri muguri wa kuota twina offer to boritu ndoge menya turahenaga bori ndo ukinya meka 3 to boritu turakwe ginya offer we muguri wa kuota turakwenderia 200 inclusive of title deed hamwe na marihi ma title deed koguo urahura 0718 004455 urahura 0718 004455 twagwetekeri okoro okebook tigiti waku wa guthina ndege na gucoka na ndege Malindi ri turari horo waku ndege ka 25 kuma Malindi town tugaikurukira kana tukagira farafara ya Malindi Marereni Lamu highway tugaikarira farafara yo tugutungana na ki tukamba tukairwo wa Sabaki ruria rukoragwo rukiruta mai matheru rugaikira haririaini na mwaneka mohoro horo wigie nguo iria cikoro handu howi ni hakoragwo na nguo iria nyingi muno mwana ucio wa Malindi tukahetuka ruiru twareke kurehetuka ri tukaingira kundu gugwitwo igandini cia cumbi tukaingira Ken Salt, K Salt, Crystalline tuthana kinya Malindi Salt ire Marereni ri mita 800 utanakinya Marereni ri ithu icio tuingira mwana waku wa motho tukaingira farafara ya Hitiang kilomita 2.5 mugondo uri na mai na wina maundu mothe ni amu uriganiti na thukuru koguo we ungira guthamira hau na reke ngomakia ni kuri ungigathie Saturday ukora gutire muigithia uakite umenyeti ku wathie ungigathie Saturday ukora gutire na go down kana office citu umenyeti ku wathie ni amu mugondo uyu kwina andu magurite na already maragurire moko already thaici ne gwa kamaraka koguo twakuhe mweke ucio wa gutora Malindi ona ndege tugocoke na ndege kugura fatara kubook na ciringi 35,000 tu o hau ri tuthike na kure mwana wa Matushani Gardens project turahingurire mweri 10 mweri wa 9 nyambe njokeri aigithia othe ngatho ndimucokeri ngatho cia mwanya muno kuma ngoro-ini yakwa gitina ndimwira muri andu afata muno ni amu 70% ya mugondo ucio ni kireire tutigetie around 30% kuga 30% tari ya horo wa matu shani okay kuga 30% ni kuga atiriri ati uri ugathie muthenya wa rucio kwina uhoteku tuko tukihinga mugondo ucio na site visit ya matu ni fure na ndina special offer tonde giokire na mundu gutwo njoroge ni akinyoneire kamweke gaka ati uri ukagura cash handu ha 210 instead of 210,000 kuri muguri wa cash ri tukamwenderia 200 cash inclusive of title deed kumania na hau wambie gutara thiku ciaku 90 ukoroge ukigwatira title deed iratathiri yaku rekuga I'm the owner, I'm the legal owner nenie mwene ino ya matu eha matu ni ndege 15 kuma Matu town farafara ya Ekarakara Ekatini high road irerekerirwo rami ica ikuhi
ukinye town ta Kivingoni mita 200 kuma Kivingoni town ri ucio mugunda ni muirige ni muteme barabara na wina aikari maothiriukiirie koguo na side visit ya matu ni muthenya wa rucio ari muthenya wa Saturday urabatara kuhura 0718004455 na iko turakuhe offer ya muthenya wa muthi na umenye this is a limited offer koguo no wega ukioe kamweke gaka ni amu tukiari kiumia kingiri gutigakona offer no koguo witware tu thie tu muthenya wa rucio njuge atiriri ati thini wa andu acio theri kindu kirigia bata ni taitu he mundu anjira atiri na njokeria giki tafadhali by good morning my brother tamuria atiriri ndatigeirwo indo ni cucu ndatigeirwo indo ni cucu na kinjira ndikana nene taitu kuri ciana ciake akinjira no witeirie nacio hena thina munene no cucu akunire kando koguo no korwe na haro kire ingimura atiriri wethu tukani na haro na kindu gitagwo kirumi tondu ciana ciake no ni mama guo kana thoguo is it true niguo koguo ni kana tatawe kana tatawe so you are in possession, you are not the legal owner, you are in possession of property cia cucu wanyu na ena ciana ugitari jed undu cio tigotini agithi gotini andũ magithi gotini no maige atunyo taitio ihenya muno indo ni ciao ni cia nyina rumagai ni ciana ciake ciana ciake na cigaire ciana ciake ndagetere gairo ya cucu na gairo kuma produce cia cucu wao koguo no nginya ciambe ciumia gwĩ cucu cioke gwĩ ciana ciana igaire tũcucu ndũngĩroga hau atuga ni ndone tucu niguka kando arana igira taito jikaraga nayo taito ni ndatungatire cucu mũrwaru ciana ciake cia mutindagĩrĩra ucio ti thina kumutungata ni riri ni kirathimo ya gwatira matuko maku maikarange no igaitiria ucio no gũtiganu ni kuri kirathimo na igai koguo urabatara gwika atia nengera utangirita gikuo waitanga gikuo witau no akiro na taito no problem na cucu akwira atiriri ndukanengere ciana ciakwa manengere wewe yehere haro tondu rere kugotea kirumi kuma gwĩ thoguo uraga indo cia thoguo atene muoyo kai mundu agayagwo muoyo no riguo muthuri agayagwo muoyo tori horo wa wiru ni kuga atia wiru ni ya mundu uri utari ho mundu ucio wahuruka atiga ndika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 indo ciakwa ndahuruka nganengera ngania cikagairwo ngania ona ngetiga andikite njoroge thini wa eka 40 ona ngero eka 20 gutie mundu ngigayarura wiru na hau no andu moragirwo koguo we nduri na hinya wa kugarura indo cia cucu wanyu no agethire Jeff Mathai ri akoragwo kuria kundu gwitagwo Naroko East aranjira atiriri na njoroge njambeo ni iracira niguo njira na njira ni mukumenyana makiria aranjira ati kuria kona tondu turiga kwina ngaragu ri kuria kona irahutiria kanja ati gutiri na ngaragu guo pase andu magire irio kuria Naroko East kwina irio anyway haya mundu ngi wacoka njira ni yake na ni uria uracira ri ni mundu gwitwo uyu anjira atiriri indo kari cia mami kana ni ciakwa na ndiramutungataga ati indo kari cia mami kana cia ku ide tini jagire ko de beneficiary ya indo cia cucu yani sorry indo kari cia cucu nona ginya ciana nona ginya uria ciana citiganagiria aciari yao tikuga ati matire na igai andu meherani igai na kirumi kando na kirathimo kando igai ne ki thini wa succession igai ne kindu kiria mukui atigite gitigo ikirio ne ciana ne jiaro ciake niko tuguaga jiaro no ni the immediate uria ciarite ona ikorwa he is not insane aikona ikorwa he is not of sound mind ni afati kugairo igikorwo ino dige wile yakwa njuge icidatigire ciana ciakwa ni cidatigire gacukuru gakwa karia nyendete bas no acira riu no dige wiru njuge icidatigire ciana ciakwa na tucukuru twakwa yes nikyo etagwo will that is a tested ucio mundu hurukite wandikite wiru na nikyo anegeraga executor na wina hinya wa gwika uria kwenda na indo ciaku ndu ucio niguo tiganu ndu no wacira no ndige wiru njugete ati ndanegera njoroge na gacucu gakwa getagwo Kamau koguo koro uyu te okwirirwo na kanua ni handikirwo kindu ta gitagwo will ni agire na kindu agitwara igoti ni agira challenge wega muno na ni agira hotana no ru ndangihotana no ikotu ni cigo cia kanua mwari nau sifo ni oi no wa mucio oi uraruga indo cia thoguo kongiga indo cia thoguo katere thoguo agi no gukugaira koguo we amurani tondu thoguo agikugeka auga ni urari indo ciake we na cucu wanyu muko muyanda 6 feet muko muthiketwo handu muno Kamau no athikiriria muthiri gwitwo Kahura muno aganagia muno ne kothera hinda uria riagireire hinda riake gutira ndaikone mweyuraga riu ndayuria atiriri nie thukumaga ngirigere o muthenya ngirici igire nicio turiaga tunyuaga na ngathomithia nacio no ni ndirenda kugia handu hakwa ngia ona nie taito tari angi tabanga uria ngwika na ngirici igire na kugia mugunda urathukuma ngirigire o muthenya ni ndi kwenda ngirigire ci ciothe aikona mugunda wa 200 kwenda ciringi
ciringi 700 o muthenya gutigirie 1,300 hota gutungata ciana ciaku na hota gutungata family yaku koguo wahe ciringi 700 o muthenya ri thiini wa meri 6 wina mugunda wina title na ne tu kwa Golden Dreams Land and Properties Limited na ngwitikirie ngunengere title nigetha ukorwo giaka koguo ri wena ngiri gana ya twendire kana wena ngiri magana mere tuthi hare marereni ri hare tugathi tariki 5 Saturday no tugathi set visit tugamatwa na ndege atumacoki na ndege ri koguo wathi wacagura kia ngiri magana mere ri waruta deposit ya ciringi 50 uguo ni kuga atiriri watigerie ngiri gana ya 50 koguo o mweri thiini wa meri 6 urire ha ngiri 30 o muthenya ndirabatara ngiri imwe yaku ngagutigeria ngiri neguo koguo mieri 6 we wina mugunda na wina title mugunda igana kwa igana ngiri no gutuma ko kahura ngiri no ndokunengera kahura acha ngiri no ndokunengera muruti wa wira wa Golden Dreams ngiri no ngukunengera account hari uri ikagia o muthenya twabanga murimi munini uri uthukumaga uri uthiage farwo muthenya na uri urihagwo muthenya either we miako-ini we boda sector we thini wa jua kari kana we hihi we thini wa kindu gugwitwo atwarithia a ngari either we conductor kana we dereva twagubanga na njira njega muno ni amu tugukunengera account ya Golden Dreams Land and Properties Limited na undu ni muhuthu tondu ndiritindaga ugiuka na mbeca icio kashi tutioyaga mbeca kashi urioyaga account itu ukaingira hare mitandao-ini ugatuma kugerera kuma thimu-ini nginya bengi-ini itu tukanyita notification ati Kamau ni ikia ngiri imwe koguo we uri turi gubatara mwisho wa mweri ukiiya rethiti ya ngiri 30 no mieri 6 ugakorwo wina mugunda na title good ndori uguo tondu ainge twi hau ha mbeca cia o muthenya na no cio turaria na no turakenda ukigia na handu koguo tugucerera kana tuhure thimu 0718 004455 ni no unjage no kure wabici-ini ri wagira hare Ruiru town ri BD House gorofa ya gatatu ri twikire tutumakinya tugukuonereria nginya wabici gwitu koguo ndurabatara nginya kuriri fatani ukinye Ruiru uyuria BD supermarket ye kana BD House yeko tumakinya nginya wabici wona waingira wabici uga ni ndirenda mugunda ndirenda matu uriku mwendie ngiri 230 no ndaigwe kwena offer iri aheanwo na ngiri 200 ni ndirenda guthie kuona abo nengere mafu nyambe njagurire haha ri nigetha aria magithie muthenya wa rucio ri we ni wambete gwibanga haha koguo ni ugubangwo ni andu aria me office tahura ni ndoka kwanirira no we office kwena motungata macio mo thank you muno njoroge gucokeria tiriri nake mundu uria we ta ucio woria ri tungimuteithia twita kambuni ni amu nturi kihonia ni turi wakiri ni turi surveyor na ni turi kuria tuheanaga mataro maya mothe urabatara kuhura thimu 0718 004455 matu ni muthenya wa rucio Malindi ni muthenya wa Saturday. Asante, thank you very much. Mwana mudogo itwo Fred Kahura wa Golden Dream turugamirio cyo umemerekia murihire na ndero dika ime haitaga ithanitie ngethi cia muthuri ogwitwo Mwangi wa Kagonda. Mwangi wa Kagonda kwao ni kundu gwitagwo Ngamwa ni kuria mukurwa-ini anjira ngegiria njambe yo igwitwo Fred Kahura. Hau ni tugutiria ta Friday ya muthenya umuthi ucio ni chairman wanyu Mwangi wa Kagonda. Gethika muno muthuri mutiku gwitwo Mwangi wa Kagonda kuma kuria Ngamwa kuria mukurwa. Hau ni tugutiria ta Friday ya muthenya umuthi tuma no memerekia murihire tukurugamirio ni kambuni ya Golden Dream Land and Property Limited na tumana MD wao ugwitwo Fred Kahura. Nginya rigi tugacamania ha mitambo ino ni ngombo gucokana mohoro ma thaithatu na rucio ngai enda tuona ni ona tabare no wendete ya ino rucio tidia wega. Asante sana. Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti shia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marihimane Hamwena title deed. Zibone 0718 004455. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream.
monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetoe mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 ukire gabura cie kanyatha bafu yohane mwanga kuwe mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ ũwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩkũhikia waceke niĩ ndakũrekeire tene mũno na gũtirĩ ũthomaga narĩ ũngĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari naguo wendo rĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo ikwenda mwanake ũcio nĩ ekwendete Anita ũrirũ wa wendo gũtirĩ mũndũ ndĩrenda niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ o wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meke. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi hii ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu. Nilikuwa nakula mshahara 1500. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. ni ceceni ya Inoro TV. Wikuno guo kamenya ne kahinda ga tafarira ya Kimuri no wakamwira tafarira ikiambirire Kenyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riria thaa 3 na ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnjĩ karia matura ma Mbirika Kajiado ya muhuro rĩu maracũngĩrĩrio kũgũra maĩ ma mahũthĩro mao ma o mũthenya na ma kũhe mahiũ na thogora wa igũrũ makaita makiuga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũramahatĩrĩria kĩmũhuko na amwe gũtiganĩria mahiũ mao gũkua mũtũngi wa lita 20 ũrendio ciringi 100 rĩrĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgũra maĩ mao maracenjania mahiũ na mĩtũngi ya maĩ aikare mũno rĩu marahoya ũteithio nĩguo gũtharamio yao o hamwe na ya mahiũ mao. Rere ng'aragu ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria kaunti-inĩ ngũrani aikari a matũra ma Birikani marĩa mahakaine na nyanjara cia nyamũ cia Tsavo na Amboseli na gũthiũrũrũkĩrio nĩ irĩma cia Chulu kaunti-inĩ ya Kajiado magũmĩirwo nĩ nyota mũnene wagi wa maĩ ũgĩthingithia mĩtũrĩre yao hamwe na ya mahiũ mao. Aikari maroha thabarĩ ya gwethera mahiũ mao ũtũro no kũrĩa maĩ maya maronekera marendio na thogora wa igũrũ ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie aikari na makaremwo nĩ kwĩnyotora hamwe na mahiũ mao. Nakuta nyumbani naweza kulala siku 3-2 hivi bila kula kuoga juu ya shida ya maji. Wale watu wanauza maji hapa ni wanabodaboda. Hii mtungi ya lita 200 inauzwa shilingi 700. Tukitoka huku tunatoka zaidi ya kilomita 18 tukiendea maji ambapo tunauza lita 20 shilingi 100. Hapa Chulu Hills hakuna maji. Unategemea mfuko yako ndio kunywa maji na ng'ombe ikunywe maji.
nyota ya maĩ tũngĩtia arĩithia a mahiũ hathara ĩtangĩtarĩrĩka rĩrĩa aingĩ ao matiganĩirie mahiũ mao kũragwo nĩ nyota nĩ ũndũ wa ũkunderi wa mĩhuko yao. Ng'ombe nguo ciaraganĩte mwena ũyũ ingĩ ikĩremererwo nĩ thabarĩ ya gwetha maĩ. Amwe a ene mahiũ macũngĩrĩirio nĩ gũkũrania mahiũ na maĩ nĩguo gũthara mĩoyo ya magana ma mahiũ maya. Saa hii imebaki tu hizi kidogo tu unaziona, lakini ng'ombe saa hii tu inang'ang'ana tu tunailetea unga. So hapa saa hii bila unga ng'ombe survive. Na wakati tunapeleka ng'ombe sokoni hata inakufia njiani kabla haijafika kwa soko. Tukisimama saa hii 60% mpaka 70% ya mifugo simekufa kwa sababu ya njaa. Mwĩhoko wa aikari rĩu ũrĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kĩrĩa kĩranyagia maĩ matũra-inĩ ma Lemasusu, Lenkaji, Ingirigi na Chulu. Ĩndĩ maĩ macio maramateithĩrĩria o hanini, aikari magĩtio ũteithio makĩria kuma kũrĩ thirikari nene, thirikari ya Kajiado hamwe na andũ a wendi mwega. Kwa asilimia kubwa tutategemea sana wahisani ambao kuja kutusaidia, tukiongojea bajeti ambaye supplementary budget hivi karibuni ambayo itakuwa tukitafuta pia suluhisho ya kudumu. People need water, the wildlife and the cows need water, and there's also a very big need of food. We've been to the villages, people are sleeping hungry. So we wish to ask you and to let you know that there's a lot of need here, and we'll really appreciate every effort that you put in place. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe gatagatĩ ka kaunti 30 kũrĩa ng'aragu yakĩrĩirie, na rĩu aikari matigĩtwo makĩrorera mahiũ mao magĩkua. Magetigĩra thikũ igũka ũtonga wa mahiũ gũkorwo ũninĩtwo nĩ ng'aragu akorwo mĩtaratara ya narua ndĩkwarirwo kũhĩtana na ũgwati ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ aikari itũũra rĩa Lepolosi na Rosura Majimoto gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Narok. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Caravan of Hope kĩanĩte irio cia mũigana wa ciringi 300,000 kũrĩ bamĩrĩ ici iria ihinyĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ ng'aragu. Itũũra rĩa Lepolosi wadi-inĩ ya Narosura Majimoto kaunti-inĩ ya Narok ya mũburo nĩ itĩna rĩa mathaa merĩ ũrĩ na ngari kuma taũni ya Narok na waikia ritho kĩrĩa ũratũngana nakĩo nĩ ũmũ wa mĩgũnda na ithaka amu gũtirĩ gĩtigarĩte ona kĩngĩrĩo nĩ mabiũ. Kanitha-inĩ wa ACK wa Pelosi kũrĩa ũteithio wa irio ũrabeanĩrwo turacemania na Mary Topoti nyina wa ciana 4 agĩtwĩra atuĩkanirie thabarĩ ya kilomita 10 gũka kuona kana nĩ ekũbatithia uteithio wa irio one gĩa kũbe ciana. Na nimetembea kilomita kama 10 ndipo sasa nikaweza kufika hapa, kwa maana kiangazi yenyewe imetuangamiza. Tumeshindwa na maisha kwa sababu ng'ombe wanaangamia pamoja na watu. Shida ya maji naye hapa nikitoka nitafika saa 2 ya usiku. Aikari maitura rĩrĩ marauga gwakĩrĩria kwa ng'aragu kumatigĩte marĩ na mwĩboko atĩ andũ a wendi mwega nĩ mekũmakuatha na uteithio mwiria maũndũ mebereirie makĩria. Siku hizi yote tamu yote wanaenda shule bila kukunywa chai, lakini wakati nimesikia hata niko na jirani wangu na ndio huyu anasimama hapa akaniambia harakisha, lakini njoo ukuja mtu kuna msaada kwa kanisa yetu. Gĩkundi gĩtarĩ kĩa thirikari kĩũĩkaine ta Caravan of Hope kiugĩte makĩria ma aikari 100,000 marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu bamwe na mabiũ mao matũra-inĩ maya. Viongozi wetu wanaweza tumia makanisa na vikundi za cooperatives na hizi vikundi zingine kusaidia watu ndio chakula iweze kuwafikia wote, na ndio tumelete kwa leo, na hii ni mwanzo tu. Tutaendelea mpaka siku ile tutaona Mungu ametukumbuka. Sasa tukaona itatubidi kuamka kusungumuza juu ya hiyo, kufikia marafiki, what you call like-minded friends, tukaomba chakula juu ya hawa watoto. Familia nyingi wamekosa chakula na hata kulala bila hata kula chochote, na katika hiyo hali tumeweza kuangalia kama kanisa la ACK Narok pamoja na Caravan of Hope tumepata nafasi ya kulisha zaidi ya watu 200 na tunashukuru Mungu ya kwamba wote wamepata chakula. Kiumia kĩu kĩrathirire thirikari ya Narok nĩrabeanire uteithio wa irio wa mũcere na mboco gũkĩrĩkana irio ici tĩ njiganu cia kũbonia arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũra-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi
wadia wa Mũrĩithi. Nega muno mase wadia Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mũkorwo mũkĩmarora thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Waki wa demu ya Maragwa nĩ ũrĩkĩte, na rĩu aikari marĩ na mwĩhoko wa kwanjia gũteithĩka na maĩ macio ica ikuhĩ. Demu ĩno ĩrĩa ĩrakirwo na mũigana wa ciringi mirioni 800. Maĩ maya marehokerwo gũteithĩrĩria matũũra marĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu kumana na ũnyihu wa mbura. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a, Victor Kinuthia. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kũmwe aikari magũmagĩrwo nĩ ng'aragu kumana na riũa inene na wagi wa mbura ya kũigana, kuona ti kũndũ kũingĩ gũkoragwo na maĩ. No thĩna ũyũ rĩu ũkirie gũkinya mũthia thutha wa demu ya Maragwa bulk water ya mũigana wa ciringi mirioni 800 kũrĩka. Aikari a Maragwa rĩu makĩoneka gũkenio nĩ tabarĩra ĩno, makiuga marĩ na matanya ma kũninĩrwo thĩna ũrĩa matũire mainaga kwa ihinda iraya. Imarima marĩa mekuo gũkũ taũni twenjagĩrwo irima rĩa maĩ na kĩoro kĩ hakuhĩ. Maĩ macio no mo tũnyuaga, maĩ macio no mo tũthambagia indo namo. Na tũrahoya mũcwasco wĩingĩre na ũke taũni na ũke icagi-inĩ, tondũ by the way nginya na gũkũ andũ maranyua maĩ moru. Nĩngenete mũno na ndĩroiga kambuni ĩno ĩthiĩ na mbere hamwe na demu ĩno tũrenjeirwo haha, nĩgũtũteithia mũno nĩ ũndũ wa kũrĩma na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Maragwa. Ona kũrĩ ũguo nĩ kũgĩte na ngucanio ya kambuni iria iheanaga maĩ thutha wa Maragwa gũturanĩrwo na mũciĩ wa Murang'a kana Mũthubarĩ. Tũtigera gũkiritanio na Murang'a. Murang'a nĩ ũcoke Murang'a. Ithuĩ reke tuikare ithuĩ ta gũkũ gwitũ kwĩ Maragwa rĩ. Tũheo municipality witũ. Ithuĩ enyewe. Nĩgetha tuone wararie na nĩgetha Maragwa itũ ĩkũre. Tũtige gũkũria mataũni mangĩ. Tondũ tũrakũria mataũni mangĩ ithuĩ Maragwa tũkarũgwo. Tũkarũgwo nĩ keno. Tũkarũgwo nĩ Murang'a. Ithuĩ Maragwa tũtigĩtwo gatagatĩ. Twĩna thĩna mũingĩ mũno. Ithuĩ tũngĩenda ithuĩ matũhengere witũ. Tondũ nĩtũiganĩte kũheo witũ. Wa gatatũ nĩ tũrenda kwĩra His Excellency Dr. Kang'ata mbeũ njĩthĩ gũkũ nĩ yagĩte wĩra.